Ihotha rĩmwe rĩega wathĩki wake ũgĩtuĩka ũhonio witũ kĩheo kĩrĩa Ngai tũterĩhĩra. Haleluya, nĩndagũkumia. Haleluya, ũrokĩgocwo. Haleluya, nĩ yaku Mwathi. Haleluya, ndakwambararia. Mũihũri wa mawega mothe Mwathani, thĩinĩ wa mũrũguo ithuĩ tũgetongera, tũgakĩoya moko maitũ na igũrũ, tũkaina Ngai rwĩmbo rwa rĩtwa rĩaku. Haleluya, nĩndagũkumia. Haleluya, ũrokĩgocwo. Haleluya, nĩ yaku Mwathi. Haleluya, ndakwambararia. Nĩ wega gatũrũme ka ũthingu we ũtauragia mbura wĩnyotore kana ũkameria kĩmera nĩgetha wĩhũnie. Wĩkaga maũndũ maya mothe nĩgetha wonie andũ aku morutĩri maku ma wĩra na wagacĩri waku na wagĩrĩru waku gatũrũme ka ũthingu. Na rĩu Mwathani, rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana ũtukũ wa ũmũthĩ gũkũ Kenya, nĩ tuoka mbere ya kĩgongona gĩaku gĩtheru Mwathani, thĩinĩ wa ceceni ĩno ya Barũthi TV watũheire, nĩgetha tũgakwambaragĩria kĩgongona nawe ũgatungatĩra arĩa marĩ aku gatũrũme ka ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩtwa rĩaku rĩambarario. Wanenda gũcerera andũ aku Mwathani, no makarigwo nĩ njĩra iria ũgeragĩra mũtũra muoyo. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tuoka nĩgetha Jehova ũtũhe ũguũrio na ũtaũku mũthamaki wa maũndũ marĩa tũngĩka Jehova Ngai, na nĩgetha tũhingũre ihingo cia gwaku na njĩra cia gwaku. We gatũrũme ka ũthingu, nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho na twakwambararia. Tũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra, na arĩa othe magũtũthikĩrĩria Mwathani magĩtũtegera matũ mao, kiugo kĩa muoyo kĩingĩre thĩinĩ wao, nayo mĩhũmũ ya ũhotani waku Jehova ĩgĩe hamwe nao, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩgetha arĩa arwaru mahonie, arĩa mohetwo makũre, arĩa me nduma-inĩ Jehova marehe ũtheri-inĩ, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ wagĩrĩire. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Wow. Mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, karibu sana harĩa hothe ũratwĩmũkĩra ũrĩ kana ũratwĩrorera ũrĩ. Ithuĩ twĩ Kenya gũkũ Sosian Estate. Sosian Estate ndĩkoragwo Kayole, ĩkoragwo Donholm. Wega kũtheria wega. Kĩrĩa ĩkĩte rĩ, harĩa rĩkĩrire nĩho Kayole yambĩtie. Koguo ĩkoragwo gatagatĩ wa Donholm, gatagatĩ wa Jacaranda. Ĩkoragwo ũnjie kana nĩ njũĩ. Nasra, Jacaranda, na Sosioni, na Greenspan. Na Greenspan. Ũgacoka ũgakora moro ĩtagwo Shujaa Mall. Shujaa Mall. Rĩu ndũgũkinya Shujaa Mall. Yes. Koguo ũmenye wakĩra Shujaa Mall nĩ waingĩra Kayole. Waingĩra Kayole. Na rĩu Wakĩra B Center no ingĩra Umoja. no waingĩra Umoja. Wow. Koguo we ũregagĩra hau. Oh, wow. Rĩu niĩ ndegagĩra hau. Rĩu mũndũ angĩũka gũkũ no aingĩ athire nginya B Center nĩgetha oe network. Most likely. Most Tondũ likely. waikũrũka na kĩanda ĩkũroria Jacaranda Nĩ kana Jacaranda. Greenspan kana Donholm. Wathiĩ no ũthiĩ, wathiĩ straight ũthiĩ na Mama Lucy. Wathiĩ na rũgongo ũthiĩ na Manyanja ũingĩre Umoja. Waikũrũka na kĩanda ũthiĩ Kayole. Wow. So Nĩ kĩrathimo kĩa Ngai angĩkorwo ũhutĩtie 4 county. Na mimi njiguaga gũkũ ici mũciĩtaga county. Ndakwĩra. To God be the glory. Amen. Amen. Koguo karibu sana mwirori wa Barũthi wa Thayũ TV. Ndaheana ndaria ũguo nĩgetha mũndũ ũroka kana gũtũceria. Tũyũ nĩ kĩ festive season. Kwĩna ageni aingĩ mũno me bũrũri ũyũ na ageni acio no mecirie gũcera. Koguo rĩu ndũngĩũra. Sure. You have a rough idea ya kũrĩa tũrĩ. Na tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Amen. Tutanaingĩra na ndungata ya Ngai nĩ ngwenda gũkũririkania magazine no ĩragũrwo. Akorwo ndwĩnyitĩire kopi yaku tigĩrĩra no wanyita kopi yaku no ciringi 1,000. Kũngĩkorwo ũkwenda kũmĩgĩra gũkũ ũkanengererwo gũkũ hard copy ciĩkuo. Akorwo ũkwenda gũtũmĩrwo na WhatsApp twĩna soft copy nĩ ciringi 1,000. Ũgũbatara kwaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0798 008 008 0798 008 008. Waranĩria na ithuĩ wĩgĩre kopi yaku ya rũgano rwa Barũthi wa Thayũ. Andũ mendaga kũrũmenya rwĩ haha page 8. Rĩu koguo ndũngĩgiĩka rĩngĩ nĩ gũtinda ũkĩnjũria Barũthi twĩre ũhoro waku wothe wĩ hau na no ciringi 1,000 by the way. Nĩ wega by the way kũmenya ũrĩ kũrĩa mũndũ ũngĩ oimĩte nĩgetha ũkĩmuona ũguo kana ũkĩmũ celebrate ũguo ahana ũmũthĩ ũkamenyaga harĩ handũ agereire mĩkuru-inĩ, mĩambatĩrĩro-inĩ na maũndũ macio mangĩ mothe. Twĩna emergency appeal tondũ Thursday ĩno ĩroka nĩ tũnyitanĩte moko nĩgetha twambĩrĩrie. By the way tũrambĩrĩria kũheana irio kiumia gĩũkĩte. Tũkoretwo na kĩndũ gĩgwĩtwo thabarĩ ya kũhoya andũ irio na mbeca nĩgetha tũgũrĩre andũ irio. Kenya nĩ kũhutĩtwo na njĩra nene mũno. Sure. No tũgacokeria Ngai ngatho nĩ mbura tondũ mbura ĩyo nĩ ĩgũteithio handũ. Onokorwo ndĩgũteithia thaa ici rĩ, kĩrĩa kĩhande nĩ gĩgũkũra na bũrũri ũgĩe na irio. Ndona thũngũ mehũrĩte thimũ mekũrĩa Kajiado mena gambuti anga matirĩ mekĩra gambuti makenete mũno mauga atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ arathima Kenya na mbura. Oh, yes. Rĩu ngwĩciria me Kajiado makuona ta me Kenya. Ona nĩ kũrĩa nyuma rĩ njurĩirwo Na kũrĩa ngwĩciria mbura Murang'a. ĩno ĩraura kũndũ guothe. Nĩ twagĩrĩire gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ tha iguĩte. Na andũ ma harvest maĩ. Nĩ Sure. ũgwati mũno yure ũguo coke tũthiĩ na mbere na kũgĩa na thĩna wa Na maĩ. kũgĩa na thĩna wa maĩ. Koguo andũ marore hau. Na he mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa watũheire itangi rĩa rita 10 kanitha-inĩ. Nĩ aroria nĩ rĩ mũroka kũrĩamũkĩra. Okay, haya tũgũbanga. Rĩu koguo rĩ nĩ tũracerera bamĩrĩ iria cibataire irio na mũno makĩria na Children's Home nĩgetha tũmahe irio o harĩa Ngai witũ egũtũhotithia. Na koguo nĩ wega ripoti atĩ nĩ tũhotete kwamũkĩra ũteithio wa makĩria ma 200,000 o me kĩndũ. Ndirĩ na accurate figures no ndĩramenya nĩ around 200 and something. Mũndũ ũyũ ũheaga accurate figures ngwĩciria ena roho wa ndirĩ nĩ ũgũtiga wamũhoera. Tondũ ndĩramwĩrire akanyandĩkagĩra haha nĩgetha ngakorwo ngĩhota kũmenya accurate figure ngamĩheanaga accurately. No ndĩramenya twĩna 200,000 ma kĩndũ. Kĩndũ kĩu nĩkĩo itangĩhota kuga nĩ kĩna na tũgacokia ngatho tondũ no andũ merutĩire. Ũmwe wao arĩ maina wa Maryland. To God be the glory. Aheanĩte 130,000. 130,000. Icio nĩ buba 50. Ngai aromũrathima. Mũndũ ũcio ti mũrathime. Mũndũ ũcio nĩ mũrathime. Tondũ nĩ ciĩranĩro cia Ngai. Biblia yugaga mũteithio wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia Na tondũ ngwatĩro. nĩ egũka haha rĩ ona ndĩ na kĩheo gĩake. Wow. Okay. Nĩ kĩrathimo angĩkorwo wĩna kĩheo gĩake. Na kĩheo gĩake. Rĩu koguo rĩ Nĩ ngũgeria mũno tondũ ndĩ studio nĩ ngũmũnengera cuba ya maĩ okorwo nĩ agũka. Rĩu koguo rĩ nĩ ũmwe wa arĩa matũnyitĩrĩire mũno makĩria. Wow. Na ũngĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ hamwe kana hamwe na ithuĩ nĩgetha tũhe andũ irio no na by the way mbeca icio nĩ tũraci ciraingĩra thĩinĩ wa namba ya wabici ĩrĩa yamũkagĩrwo harĩa reception. Koguo nĩ kĩndũ very accurate. Mbeca ciothe iratũmwo hau cikagũra irio icoke igaĩrwo andũ. Koguo ndũkae gũtũma mbia ciaku wĩna wasiwasi. Ithuĩ rekondi citũ nĩ tũrĩ accountability. Koguo kĩrĩa gĩothe ũgũtũma hau ona wenda mini statement nĩ tũgakũnengera M-Pesa nĩgetha kĩrĩa gĩothe gĩgwĩka atĩ gĩkorwo gĩkĩingĩra kũrĩ irio. Namba nĩ 0718 4433 33 0718 4433 33. Deadline ndĩramenyithio nĩ 25th November. 25th Deadline ya November. Na ndĩa cia hau nĩho tũkambĩrĩria kũheanĩra irio. Koguo deadline nĩ 25th November. 25th November nĩ mweri ũyũ, mweri 25. Ũguo nĩ wiki ĩno ĩngĩ. Ĩĩ, nĩyo deadline. Koguo no tũikĩrie kanyamũ karĩa Ngai egũkũhotithia. Namba nĩ 0718 443333, kana ũngĩkorwo na kĩndũ ũngĩenda gũtũrehera, twĩ haha o hau ndamũtarĩria, Socian Estate, Gate C, house number 377. No ũhũre namba ĩyo ya 0718 443333, either ũtũme kanyamũ kana ũmĩhũre ũngĩenda kũrehe kanyamũ gũkũ, nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Njĩrĩkĩrĩria nĩgetha ngaribice mũndũ gwĩtwo ndungata ya Ngai, Pastor Ngaruiya. Nĩ tũrarugũririe kũrĩa mwena wa Nanyuki, thĩinĩ wa Texas City, Nanyuki. Na ũndũ ũrĩa ũngenetie nĩ atĩ andũ aingĩ nĩ marakwamũkĩria na wendo mũnene mũno. Rĩrarĩ rita rĩa mbere niĩ gwĩkora Nanyuki, na to niĩ wiki, kũrĩ andũ aingĩ mũno maragũra tondũ matirĩ makorwo Nanyuki, no mende gũkorwo na mweke ũcio wa kũhota kũingĩra kũrĩa Nanyuki. Project ĩyo nĩ project ya handũ hega mũno, na gatagatĩ gaitũ na mũgũnda ũrĩa ũiguaga tũkĩgweta, itegũtinda ngĩgweta mũno, no wa ũrĩ ũirigĩre na thitima rĩ, hena bara igana super highway na nĩ ũtinangĩtio wega. Tũrendia 395,000, and of course tũraciendia cash. Ũrĩhe 395,000 in 3 months, hold na 70,000 icio ingĩ, within 3 months ikorwo irĩkĩrĩire. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deed, na koguo kĩrĩa ũgwĩka, gũka inbox ya namba ici 0798 008 008, ĩyo nĩ yakwa, 0798 008 008, kana 0720 203 721, 0720 203 721. Ũikĩrio mabu, wĩkunyĩre kanyamũ kega na nyuki. Andũ aingĩ managũra na nyuki, no ndigwĩciri managũra handũ ta haha tũrendia. Nĩ kĩndũ nawe ũgakenera, na nĩ handũ hairigĩre wega tũrigainie na ndũrĩmenya woka site. Na no wega ũkĩmenya atĩ barabara ĩrĩa ũiguaga ĩgĩtwo, ĩtagwo atĩa, Lapset. Lapset. Ĩhetũkĩire o hau mbere, na gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno mega marĩ gũkũ itũũra rĩa Nanyuki, na tũgĩgwĩta Texas, ndũkone tarĩ o ũguo. Kĩoneki kĩrĩa twĩna kĩo nĩ kĩnene mũno makĩria, na arĩa marĩ kũrĩa Texas no matwĩrage mawega maingĩ marĩa makoragwo Texas. Kĩu nĩkĩo kĩoneki kĩrĩa tũcenjetie tũgakĩrehe Kenya, nĩgetha mũndũ wothe ũragũra gũkũ agoka na meciria ma Texas. Nĩguo. Ĩĩ, eheria ũũ Kenya thĩinĩ wa meciria make, agoka na meciria ma kũrĩa Texas. Aya. Koguo inbox. Na ngwĩciria bara ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩ super highway ĩno ĩngĩ harĩa mbere. Na bara ĩyo Ya ndĩekĩrĩtwo hau coincidentally, ndĩekĩrĩtwo hau o ũguo. Ona bara ĩrĩa ya kuma Nanyuki gũthiĩ Rĩmũruti, tondũ nĩ kwa Rĩmũruti gũkorwo headquarter rĩ, ngwĩciria nĩ handũ ha gũkorwo. Of course, yes. Nĩkĩo ndĩrakwĩrire Ngai. Ona Lapset ndĩagerete hau o ũguo. Aca. No he kĩndũ kĩmwe ndĩreciragia. Ĩĩ. Onokorwo no tũgũkĩaria haha ĩ, kĩndũ gĩtagwo discerning spirit, tondũ ngwĩciria athamaki arĩa manakorwo kana atongoria kana andũ anene rĩ, nĩ makoragwo na discerning spirit. Ũkona ta e mũkĩgu athiĩ gwaka mũkawa na gũkũ Naroko na gũkũ thĩinĩ By the mahuti-inĩ, way, kũrigwo mũndũ ũyũ kagĩkorwo e mũkĩgu atĩa? Akoragwo na mabu. No rĩu rĩ, Biblia yugaga atĩrĩrĩ, ciana cia nduma nĩ ciohĩgĩrĩrĩkĩire mũno gũkĩra ciana cia ũtheri. Rĩu ciana cia ũtheri iratinda irati abaruthi maratinda maracukuma gũkũ Nasra. Ndakwĩra waka ũkamomorwo. Oi, Hĩndĩ ĩyo Ngai tũmũhe. ũngĩ arathiĩ gaka gathaka-inĩ gatagatĩ, ũkarigwo karĩ kĩonete. Ũngĩrora mũndũ ũrĩa wa nyamũ ĩrĩa ĩtagwo Chaka Ranch rĩ, mũndũ ũcio no ũngĩaugire nĩ atete thaha ũrĩa ũtugaga atĩ mũndũ ũcio ndarĩ na kĩrĩa, Ndakwĩra. tondũ amĩakire ndĩrĩ Chaka taũni, nĩ ũthiĩ gĩthaka-inĩ kilomita cigana ũna. But now it is a ndiũĩ, so no wega. Na Ngai witũ akĩmarathima magĩthiĩ na mbere kũgũra mĩgũnda. Nĩ twamahoera breakthrough. Nĩguo. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akũmeka maũndũ motugi na matha, na tondũ nĩ mũkoragwo na wĩigĩrĩrĩki, mũthiĩ na mbere na gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki, nake Ngai nĩ agũtũra e Ngai wanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen, karibu sana. Ndĩ mũhonoku. Amen. Na Jesu nĩ mwathani. Nĩguo. Tondũ ngwĩra andũ ũmũthĩ ranchawa to kũhunjia, nĩ wagĩrĩirwo kũmenya kana wĩ mũhonoku. Nĩguo. Na mũthenya wa hwaĩ ũrandutĩra wĩira, ũranjĩra, "Pastor, he handũ ingĩgũtetera." Nĩ watũmire ngome ndĩ mũtungu, nginya ngũkĩraga rũcinĩ nyone kana nĩ ndĩanorire hwaĩ. Ndiũĩ kana ũrĩ warĩa hwaĩ-inĩ ũkaigua ta wĩ mũtungu. Rĩu he kĩũndũ ũranjĩrire hwaĩ, ndĩraigua na mũndũ ũcio nĩ anora na nĩ agĩa na thayũ. Angĩkorwo you have a somebody who can testify this, to God be the glory. Sure. Ngai witũ akũrathime. Rĩu rĩ, karibu sana. Yes. Na rũciũ nĩguo thenema ĩtagwo Dangerous Petit ĩgakorwo ĩkĩrekererio. Koguo mũndũ aingĩre kũrĩa YouTube, acarie Kenya Movies Channel, thenema ĩrĩa nayo nene mũno makĩria tũkoretwo tũkĩharĩrĩria kwa ihinda iraya, Dangerous Petit, ĩgakorwo ĩkĩrekererio mũthenya wa rũciũ. Ũguo nĩ kuga atĩ mahorere makona. Karibu sana. Ndĩrenda ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mwathani. Amen. Ndoka twaranĩri na andũ aya Ngai. Tondũ andũ a Ngai nĩ makinyĩte handũ nĩ mwaka ũrathira na mwaka wakinya nĩ mahoete makanoga. Sure. Nĩ marutĩte magongona makanoga. Nĩ mahakĩtwo maguta makanoga. Sure. Nĩ magũrithĩtio cumbĩ makanoga. Nĩ mathiĩte kũkũ na kũrĩa kũngĩ makanoga. Nĩguo. No ti kuga atĩ Ngai wao nĩ arĩkĩtie nao. Yes. Na ti kuga Ngai nĩ ariganĩirwo nĩ ithuĩ mwaka ũyũ. No barothi ũngĩingĩra thĩinĩ wa Barothi TV wambaga gũkora ngĩti harĩa ngĩti-inĩ. Sure. Wakora ngĩti harĩa soja magakũria where are you going? Ũkamera wathiĩ studio. Sure. Magakũria studio namba cigana. Wakinya studio kwa barothi haha nja rĩ, ũgakora there is another gate. Na nĩ gũkoragwo na cabi. Sure. Na nĩho ndĩrenda kwĩra mũndũ wa Ngai akũrane rĩrĩ. Kĩndũ gĩtagwo hĩndĩ ciothe waigua mũrango rĩ, kana waigua kĩhurũko. Nĩ ta twĩ kũrĩa mũrendia mũgũnda gwĩtagwo atĩa? Texas. Ndĩrenda gwĩta ndauga Texas mũkanjia ti Texas nĩ tech. Texas. Nĩ tech. Tech. Aca mũndũ ũrĩa witũ kĩrĩa ekĩte rĩ, nĩ atuĩkaga compromised na ihenya. Oh. Tondũ nĩ arĩa atarani aingĩ. Ah. Ona Miami rĩ, tũiga Miami nake, akĩgarũrwo ũtukũ. Akĩgarũrwo. Niĩ ngĩũkĩra rauga Miami. Oh, wega. Tũkĩhingũra mũrango ũcio rĩ, twambire kwarĩria mũrango nĩgetha andũ mahote kwĩgwatĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Nayo Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mĩrango ĩrĩa ĩtũmaga Ngai ĩtũmũkinyĩre. Nĩguo. Na mũndũ wothe nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩmĩtaũkwo. Ũcoke ũmenye barothi atĩrĩrĩ, handũ hothe he mũrango nĩ harĩ kuburi na nĩ harĩ cabi. Ta rĩu he kanyamũ twagũrire ĩ, he mũndũ ũkũnjĩrĩte ndĩmũrorere taito yake. Hakuhĩ ngũhũrĩre thimũ ngũrie atĩrĩrĩ. Wakahingire ndiũririe kũhingũra nĩ atĩ. Hakuhĩ ngũrie atĩrĩrĩ, barothi. Nyamũ ĩno rĩ, ĩhingũragwo atĩa? No rĩrĩa thire ndekĩra cabi icio ciothe rĩ, yahingũka. Yahingũka, kĩrĩa gĩtũmire ĩhingũke rĩ, ti kuga hatiuma na thebo. Nĩguo. Na ti kuga thebo ĩyo ndiuma security. Na ti kuga thebo ĩyo ndiuma na indo ciothe iria cikũbataranĩkaga. Mahĩtia marĩa mauma manene rĩ, I was not using the right key. Good. The problem I had that I was not using the right key. Na kĩrĩa gĩtũmĩte andũ a Ngai maremwo nĩ kwamũkĩra irathimo cia Ngai. Kũhoya nĩ marahoya, no matirĩ na cabi. Tondũ Biblia yugĩte atĩrĩrĩ, ringa ringa nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩkũhingũrĩrwo. Maathai nĩ mũkuona, hoyai nĩ mũgwĩka atĩa? Nĩ mũkũheo. Na nĩho ndĩrenda kuga ũmũthĩ atĩrĩrĩ, use the right key to the right padlock to the right door. Na haha nĩho ndĩrenda kwĩra andũ maũndũ matano marĩa mahingũraga mĩrango ya Ngai. Tondũ Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Marakai 3 kũrutia mweri wa 10, yugĩte ngeria na gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi yanyu. No ti ho ndĩ, tondũ andũ mahota kuga ndoka kũhunjia gĩcunjĩ gĩa 10. Ona ndinoka kũmũhunjĩria gĩcunjĩ gĩa 10. Ĩkauga atĩrĩrĩ, rutai gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi ya kwendera, na niĩ nĩ ngũhingũra ndirisha na mĩrango ya igũrũ. I'll open the front gate of heaven. Ndekererie irathimo imũkore. Na irathimo citangĩtarĩka. Koguo mĩrango ĩno ndĩahingũrirwo nĩ mahoya. Nĩguo. Mĩrango ĩno yahingũrirwo nĩ maruta marĩa ũrutaga. Sure. Ndĩrenda ũnyite ũndũ ũcio. Mĩrango ĩno yothe rĩ, yahingũrirwo nĩ maruta marĩa Biblia ĩreka atĩa? Ĩraruta. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũkorwo na ũndũ ũmwe. Nĩgetha tũhote gũtaũkwo mĩrango ĩtano. Maũndũ matano marĩa wagĩrĩire gwĩka nĩgetha ũhote kũhingũra mĩrango ya Ngai, nĩgetha ũhote kũhutia ngoro ya Ngai, nĩgetha ũtũme Ngai athane gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ũndũ wa mbere nĩguo ndĩrenda twambanĩrĩrie nawe, na nĩgetha andũ a Ngai mataũkwo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen. Na nĩgetha tũgĩe na ũguũrio, na tũgĩe na kũhingũka maitho, na tũkorwo na ũndũ wa gũtwarana na Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Second Chronicles. Maũndũ ma matukũ ma tene. 6 kũrutia mweri wa 1. 6 verse 1. Yeah. Hĩndĩ ĩyo Suleimani agĩkĩaria akiuga atĩrĩrĩ, Jehova oigĩte atĩ arĩikaraga nduma-inĩ ĩrĩa ndumanu mũno. No rĩrĩ, rĩu nĩ ngwakĩire nyũmba ya gũikara, ĩtuĩke handũ haku ha gũtũũra tene na tene. Nake mũthamaki akĩhũgũra ũthiũ, akĩrathima kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩa Isiraeli, nakĩo kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩa Isiraeli gĩgĩkorwo kĩrũgamĩte na igũrũ. Agĩkiuga atĩrĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli arogathwo, o we ũrĩa warĩirie awa Daudi na kanua gake, naguo mũndũ ũcio, naguo ũndũ ũcio aũhingĩtie na guoko gwake. Amwĩrire atĩrĩrĩ, gwata mũthenya ũrĩa ndoimagaririe andũ akwa, ngĩmaruta bũrũri wa Misiri rĩ, Ndirĩ ndathura itũũra ona rĩmwe mĩhĩrĩga-inĩ yothe ya Isiraeli atĩ nĩguo njake nyũmba kuo, nĩgetha atĩ rĩĩtwa rĩakwa rĩikarage kuo, ona kana ngĩthura mũndũ ona ũrĩkũ atuĩke mũnene wa gwatha andũ akwa Isiraeli. No rĩrĩ, rĩu nĩthurĩte Jerusalem nĩgetha rĩĩtwa rĩakwa rĩikarage kuo, ona ngathura Daudi atuĩke mwathi wa andũ akwa Isiraeli. Na rĩrĩ, awa Daudi nĩacirĩire na ngoro yake gwakĩra Jehova Ngai wa Isiraeli. Reke barothi twambe tũkinye hau nĩ tũgũthiĩ na mbere. Okay. Nomenya ũthomaga Bibilia ĩkagĩa cama, yani ũthomaga Bibilia ĩkagĩa cama. Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Solomoni akiuga atĩrĩrĩ, we Ngai ũikaraga nduma-inĩ nene. Koguo Ngai ũrĩa tũtungatagĩra rĩ, nĩ Ngai wĩhithaga. Koguo no nginya ũgĩe na legal ground ya Ngai gũgũcerera. No nginya ũmenye gacĩra karĩa ũkũgerera nĩgetha ũhingũre mĩrango ya kwa Ngai. Nĩgetha ũhote kũhutia ngoro ya Ngai rĩ, no ũtige kũhĩngĩka nĩ Ngai rĩ, no ũtige kũhĩngĩka nĩ kiugo kĩa Ngai rĩ, no ũtige gũtihio nĩ Ngai kana ndungata ciake rĩ, he maũndũ wagĩrĩire kwamba gũkũrana. Solomoni akiuga atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo baba arĩ mũthamaki na Ngai nĩ amwĩrĩte amwakĩre nyũmba ndamwakĩire, no niĩ nĩ ndauga nĩ ngwakĩra Jehova nyũmba njega, njoke tondũ Ngai aikaraga nduma-inĩ nene, ndĩmwakĩre handũ ha gũtũũra. So ũndũ wa mbere wagĩrĩire gũkorwo naguo barothi nĩgetha Ngai agũcerere nĩ gũkorwo na gĩtũũro kĩa Ngai, nĩ gũkorwo na harĩa Ngai angĩingĩra thĩinĩ waku. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ gĩikaro kĩa Ngai, nĩ ahonoku, nĩ mahunjagia, nĩ mahoyaga, nĩ mathiomaga, nĩ merutagĩra, nĩ mekaga maũndũ macio mothe, no matirĩ gĩtũũro kĩa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Na ngwĩre kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ morĩrwo nĩ hinya wa Ngai, tondũ andũ kĩrĩa magire, Ngai ena gĩtũũro thĩinĩ waku. Ta rĩu gũkũ tuoka tondũ nĩ kwa barothi na nĩ studio, ndinoka kwa neighbor na neighbor makĩte o nyũmba ta ici, na ndinoka kũrĩa aya ndakorwo marũgamĩtie Prado haha nja, ndaingĩra handũ itanamba gũkora ngari, ndaingĩra kũu thĩinĩ tondũ hena gĩtũũro kĩharĩrĩirio, hena gĩtũũro kana gĩikaro ingĩũka na njikare thĩ. Na koguo mũrango wa mbere nĩ gũkorwo na gĩtũũro kĩngĩtũũrwo nĩ Ngai. Nakĩo gĩtũũro gĩa gũtũũrwo nĩ Ngai rĩ, nĩ ngoro ya Ngai, tondũ ngoro nĩ nyingĩ, no Ngai nĩ abataragio nĩ ngoro yake. Na ngoro ĩrĩa Ngai endaga kana meciria marĩa Ngai endaga nĩ mũndũ wĩna ngoro ta ya Ngai. No ũyũ ũngĩkorwo na ngoro ta ya Ngai, no ũyũ ũngĩkorwo aumananĩtie ngoro na Ngai, no ũyũ ũngĩ Ngai angiuga atĩrĩrĩ, nĩ ndona gĩtũũro gĩakwa kwĩ mũndũ ũyũ. Tondũ hau no tuorire ahunjia aingĩ tũhunjagia no tũtirĩ gĩtũũro kĩa Ngai, aini aingĩ tũinaga no tũtirĩ gĩtũũro kĩa Ngai, tondũ kĩrĩa twatigĩirwo nĩ kĩndũ gĩtagwo mũhiano, no Ngai ndatũũraga thĩinĩ witũ. Na haha nĩho andũ a Ngai tũrenda tũkũrane thĩinĩ wa Ngai, na nĩgetha Ngai atwarane hamwe na ithuĩ. Barothi, reke ngwĩre, ũmũthĩ Ngai angĩkweherera ndũngĩtinda gathona kamwe. Ndarorire wĩkĩrĩte kabica kangĩ, ndarigwo kaĩ waringĩtwo nĩ ngwe ĩrĩkũ. Mwathani Ngai agocwo. Amen. Na hĩndĩ ĩyo no atũkiragia, no hĩndĩ ĩyo ririkane ona ũgĩtũkiragia ũguo rĩ, na tũgĩgũtambũraga na tũgĩkũrehagĩra indo ciothe rĩ, he kĩndũ hatarĩ, tondũ harĩ andũ waceraga nao kana andũ mwatwaranaga nao, amwe nĩ ahunjia, amwe nĩ aini, no matirĩ na gĩtũũro kĩa Ngai. Na mũini wa rwĩmbo akiuga atĩrĩrĩ, maciaro ma mũtĩ nĩmo matuonagia mũtĩ nĩ mũkũyũ kana nĩ mũgumo. Barothi, gũtirĩ ndiũĩ kana ũmũthĩ nĩ ngũingĩra mũtũrĩre waku mũno, ke ndige kũingĩra mũno mwena ũcio. Bwana apokee sifa. Ũngĩrora hĩndĩ ĩyo waroraga mbica ĩyo rĩ, ngwĩciria nĩ hĩndĩ ĩyo waugaga, rĩu ngũhũthĩra kiugo kĩrĩkũ, kaba tũngĩrĩ ground mũgũnda-inĩ. Bwana apokee sifa sana. Amen. He hĩndĩ waugaga atĩ hau nĩho ũratigi, no ũngĩrorania mbica ĩyo na ĩrĩa ũgwĩkĩrĩte ũmũthĩ rĩ, wĩna macho-inĩ rĩ, nĩho ũrona Ngai. Reke twambie twarie ma mbica ici cierĩ rĩ, iria ũhũrĩirwo nginya handũ he mũndũ ũragũkomentĩire arauga atĩrĩrĩ, atĩ ũcio nĩ ũthingu, tarorai ũthingu, atĩ this guy was innocent. But ũngĩrora mũndũ ũcio ũrerwo nĩ innocent rĩ, gũtironeka rũciũ ne mĩtambo-inĩ. Akwĩra. Nĩ mũmemerekia tũkĩinĩkĩrĩria. Ĩĩ, twende kũinĩkĩrĩria na thayũ. Arainĩkĩrĩria thiĩ kũ? Arainĩkĩrĩria thikũ, arainĩkĩrĩria arore na kũ. Kũrĩ andũ ndainĩkĩrĩrithagia no mena future kũngĩra. Mena picha gũgũkĩra, mena rũciũ rũthaka. Nĩ ndikahe mũthigari wokaga gũgũcerera nginya wĩna wĩ studio, etagwo mũgoka na etagwo ũ? Etagwo Paul Nyoro, koragwo Paul harĩa Nyoro. bangainĩ. Ĩĩ. Na Nĩ ũkaga nginya agagũkorwo twĩ nawe studio. No rĩu rĩ, nĩ kũiguĩra araiguĩra brother ĩno thai ma nĩguo ĩrathimirie andũ, no he gĩtũũro hatarĩ. Barothi, ndigwĩciria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa rĩ Ngai ũrĩa wetaga hĩndĩ ĩyo rĩ arĩ aniko, thaa ici nĩguo wĩtaga Ngai baba. He kĩndũ Ngai ethaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na kĩrĩa Ngai ethaga ti kĩrĩa andũ meciragia. Kĩu andũ meciragia ti kĩo Ngai ethaga. Ngai aroraga nũ wĩna ngoro ta yake na nũ ũngĩhutia ngoro ya Ngai na ciĩko ciake na mĩtugo yake. Mwathani Ngai agocwo. Na mĩtugo, ndirikana twarĩkia, ndikũgweta station ĩyo, twarĩkia warĩ na kagari getagwo kandamio kangĩ gakunĩkirwo na gũkũ thutha. Ngai agĩkwĩra, eheria mathĩna maya, ndĩrenda gũtwarana nawe. Ndĩrenda gũkwehereria mathĩna maya. Na wathiaga ũkande Nairobi thĩinĩ, ũgatiga wanjĩra kuma haha nĩ ũkuona ngari cia kwanyu, ũgacoka ũkariginyũka taũni thĩinĩ, na ũmenye warĩ na right ya kũgera wrong side. No menya nawe hĩndĩ ĩyo rĩ uma kũũmĩrĩria. Nyuma kũmĩrĩ. No wateo. Nyuma kũmĩrĩ. Konja wethe ngari cia gĩtenge. Ngai. Kwĩ Ngai, nyuma kũmĩrĩria andũ na ndatiga andũ no riko marũa maya ti makwa. Ndĩrathire handũ. Kĩhunjio nĩ twĩgĩcokera. Ma ndĩrathire handũ, mũtumia aranjĩra atĩrĩrĩ, nyita thuti ĩno, nyita tai ĩno, nyita kĩratũ gĩkĩ, na aingĩra hau gĩthandũkũ-inĩ aratahia mbeca ona ndanatara. Anjĩra kiugo kĩrĩa waugire, marũa maya ti makwa, haha nĩho ndaregeire. Ndagũthikĩrĩirie ndĩna ruo rũingĩ mũno ngĩkinyĩte mbecoari handũ ha gũkua. Ũkiuga marũa maya ti makwa, ngiuga marũa maya ti makwa na ndikuma gũkũ na ndigũcoka gĩcagi. Ũũ nĩguo Ngai ekire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Angĩmenya Jesũ. Mugi marũa maya ti makwa harĩa. Angĩmenya harĩa ndaigĩirwo Arĩ nĩ mbecoari. barũthi. Ndarĩ mbecoari, ndarĩ mbecoari. Ndũngĩrika nginya cati ĩrĩa ndekĩrĩte ya gĩito. Nakwĩra. Mbona apokee sifa sana ya kidenge. Rĩu andũ matige manjora cati ya kidenge handũ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ti Ngai wacenjirie, Ngai nĩ gwethethaga no gũkona ngoro ta yake na no ũyũ nginya rĩrĩa barũthi ũngĩoire ikinya rĩu rĩa kũigua Ngai. Na nĩho ndĩrenda tũingĩre ũmũthĩ. Kĩndũ kĩa mbere kĩngĩtũma ũhingũre ngoro ya mũrango wa Ngai nĩ kũigua Ngai. Naguo ngwĩraga andũ, barũthi nĩ kũigua waiguire Ngai. Korwo nĩ andũ wathikĩrĩirie, korwo nĩ aruti a wĩra arĩa mwarutithanagia nao, korwo nĩ baba witũ ũrĩa wĩ harĩa mũciĩ, nĩ wamenya harĩa arĩ, harĩa atumaga, korwo nĩ woririe, nĩ angĩakũrorire na maitho matha akwĩre, barũthi, kũringana na ũrĩa ũhinyarĩte. Na menya warĩ mũhinyaru. Mbona apokee sifa sana. Warĩ mũhinyaru. Yarĩ mwega. Waregetwo nĩ irio. We, na ti fasting. Ati atĩ wathiaga. ndiarĩaga? Na ti fasting ũtathiaga, warehagĩrwo nginya keki twĩ kũu studio. Ona Harĩ andũ mũhunjia ũngĩ makũheire. wetagwo rĩrĩ Reverend Mercy arehaga cabaci kuma Rwai. Warehagĩrwo cabaci studio umane. Ndwahĩnjagio nĩ fasting. Ndĩrĩ ũkuonia ũtugi wa Ngai ũrĩa ũrutaga wĩra. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata kĩhingũraga mũndũ ta kĩndũ gĩtagwo matũ ma Ngai, matũ ma kũigua Ngai. Ti matũ ma Ngai, ma kũigua Ngai. Barũthi, matũ maya matiguaga Ngai, na ndũkanetĩkĩre atĩ matũ maya njiguaga wauga atĩrĩrĩ, ndaiguire wauga wĩgĩtengera atĩrĩrĩ, nĩ ndaiguithĩka. No ririkane ũtukũ ũrĩa wokire revival, ũkiuga nĩ ngwĩkĩra bana ya haha hothe. Gũtirĩ mũndũ wakwĩrire, no waturie no na nĩ thaa 6 ciarĩ thaa 5 cia ũtukũ, thaa 5 cia ũtukũ. Ũngĩthikĩrĩria na matũ maya, ndũngĩigua Ngai. Matũ maya maiguaga kũmenwo, matũ maya maiguaga kũigĩrĩrwo igenyo, matũ maya maiguaga gũkĩrĩrwo, matũ maya maiguaga kwaga gũkorwo ta ũtarĩ hakiri. No matũ ma ngoro ya Ngai maiguaga calling ya Ngai, tondũ Ngai aceragĩra mũndũ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo calling. Rĩu waingĩra calling, kũrĩ andũ mahetwo calling. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ, kũhunjia rĩ, kĩndũ gĩtagwo kũhunjia, kĩndũ gĩtagwo kũratha na kũina, ici nĩ iheo. No he kĩndũ gĩtagwo rĩtana. Rĩtana, it is a calling. Gũkora mũndũ nĩ aranyita kĩndũ gĩake akaheana, gũkora mũndũ nĩ arakua mathĩna mene, gũkora mũndũ wĩ ngabu wĩna ruo nĩ aragũtũmĩra mbeca cia irio ũteithia thĩni. Kĩu nĩkĩo Ngai aroraga. Kĩu nĩkĩo Ngai augaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ena gũtũ gwakwa. Na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ aingĩ nginya ũmũthĩ moragia, barũthi akinyire harĩa atĩa, kana Pastor Ngarũi akinyire harĩa atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre wao? Tondũ kĩrĩa kĩngĩtũma Ngai akũhingũre mĩrango wa mbere nĩ gũkorwo na matũ ma Ngai. Matũ ma Ngai matikoragwo haha, matũ ma Ngai makoragwo ngoro-inĩ na nda. Na nĩkĩo Biblia ĩugĩte nda cianyu nĩ irĩtherũkaga maĩ me muoyo. Rĩu njĩra nda nĩ wamĩkĩra cumbĩ, nĩ waringĩrio cumbĩ, nĩ waringĩrio maĩ atĩ nĩgetha maingate ngoma, na ndirĩ nacio mekaga ũguo. Nĩ werwo ũthiĩ uga Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũcoke wĩthambe na maĩ me cumbĩ. Ngai akoria atĩrĩrĩ, ũrĩa nake ũraumĩrire mũganga original ũrĩa ona ndimũĩ. Ona ngoma kauga ndiatigeire ndina graduate harĩ. Ngoma ugaga ndinatiga ndina graduate harĩ. Ĩĩ. Ũrĩa nĩ waũ? Akerwo ũyũ arambiri gũita cumbĩ hwaĩ. Na niĩ ndirĩ na ũru na cumbĩ. Niĩ no niĩ nĩ njũĩ cumbĩ nĩ wa kũrĩa. Eh. Na maguta cumbĩ nĩ njũĩ nĩ wa kũrĩa na maguta nĩ njũĩ nĩ ma kũruga. No thakame ya Kristo na rĩtwa rĩa Ngai nĩrĩo rĩohoraga andũ ũkombo. Ndiauga ndihakaga andũ maguta. Ĩĩ. Aca nĩ ngahaka andũ maguta. Nĩkĩo ũrona nginya mweri na mweri 18 December ndĩna gĩthomo kĩnene Sunday, one service Sunday. One Sunday tũkamĩambia rũcinĩ nginya ĩhinga thaa inyanya. Na tũtigakorwo tũramĩta tũramĩta Beura Feast. Nĩgetha igongona rĩu rĩ tũkarĩkĩrĩria na Ngai. Twĩre Ngai nĩ twambiri nawe na twarĩkĩrĩri nawe. Na thutha wa maũndũ macio mothe rĩ ũtigarĩte wĩ Ngai na ũgũtuĩka Ngai mwaka ũyũ tũraingĩra mwerũ. Bũrũri kĩrĩa kĩbataraga ũhingũre mũrango wa mbere wa Ngai nĩ kĩndũ gĩtagwo matũ ma Ngai. Matũ ma Ngai ti maya. Ĩhĩ. Matũ ma Ngai nĩ kwerewa nĩkĩ Ngai arenda njĩke nĩgetha hutie ngoro yake. We nĩgetha Ngai ahingũre mĩrango yothe rĩ na eke maũndũ maya mothe rĩ, ndirikanaga wathire na gũkũ kĩnamba kũgĩra mũndũ ũgwĩtwo ũũ. Ĩro. Na wĩna sister irenda gũthoma. Wĩna bamĩrĩ yanyu, no nginya andũ a bamĩrĩ no mone ta ũtarĩ mũtwe wega, tiwe ũrĩa tũngĩciria. Mũndũ ũyũ atũtigana mathĩna maya mothe. Na nĩ anyita njĩra thĩ kĩnamba. Ũririkane ndathiĩ already ndaiywo harĩa. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo Mathĩna gwathũkana. makwa. Nĩ gwathũkana gũkũ. Na hĩndĩ ĩyo ningĩ second thing. Nĩ ũrenda ũtigana kawĩra karĩa ũrona nĩ ũrona mũcara mũico wa mweri. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũigua thauti ya Ngai. Na mũndũ wa Ngai harĩa hothe ũrĩ, we wĩ Gulf, we wĩ America, we wĩ diaspora, we wĩ Kenya ũrathikĩrĩria. Na nĩ ndĩronire andũ a Botswana na Malawi, God bless you so much. Na andũ a kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Botswana, God bless you so much. Kĩrĩa Ngai arenda nĩ ũigue thauti ya Ngai. Nĩ njũĩ nĩ ũiguĩte thauti nyingĩ. Nĩ ũiguĩte thauti cia thũ, nĩ ũiguĩte thauti cia magongona, nĩ ũiguĩte thauti cia mĩthemba yothe, no nĩ kũrĩ thauti ya Ngai. Na thauti ya Ngai ndĩũkaga ihinda rĩrĩa wetereire. Thauti ya Ngai yũkaga hĩndĩ ũraigua nĩ ũkinyĩte mbecoari, hĩndĩ ũraigua nĩ ũkinyĩte mũthia. Mũrũ wa baba, mwarĩ wa ithe witũ, ũtanakua ngoro rĩ, ĩyo thauti ya Ngai. We ũraigua nĩ ũmenete Ngai biũ, tondũ tũgwĩtĩtie magongona ma ngũkũ, ma cũguo, ma gukaguo, ma mamaguo ũrĩa wathuaga. Yani we have done everything. Mũndũ wa Ngai ũtanakua ngoro rĩ, to ũtangĩhingũrĩra mũrango wa Ngai wa kũigua Ngai ũrĩa arenda. Nawe mũthenya wa ũmũthĩ wambe wĩte mũcemanio uge nĩ ndutĩte wĩra nganoga, nĩ njĩkĩte maũndũ mothe. He mũini mũrata witũ na augĩte atĩrĩrĩ, etagwo augĩte nĩ ngwenda kũigua mũgambo waku Ngai. Aria kiugo kĩmwe tu nĩ ndiĩ kana nĩ Masiken kano wainĩte. No aciĩkĩra nyĩmbo icio. Nyĩmbo nyingĩ ndacimenyeire kũrĩa Kĩgoco FM. Na no ndakwĩra nĩ ũiguĩte mĩgambo mĩingĩ mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Batimayo wa Timayo akĩgĩa na kũhingũra mũrango wa Ngai, atũrĩte ahoete harĩa, andũ othe nĩ mamũĩ na makamwĩtania na thĩna wake, na makamwĩtania na ũrĩa mamuonaga. Kũrĩ andũ ũrĩa metanagia Pastor Ngaruiya, kũrĩ ũrĩa mamũĩ na kũrĩ ũrĩa mamũtaũkagwo. Hĩndĩ ĩyo Jesu akĩhetũka, na akĩhetũka nginya Batimayo. Batimayo akĩigua Jesu nĩ ahĩtũka. Aigua Jesu nĩ ahĩtũka, akiuria Jesu ndangĩhota kuona ndĩ gĩtumumu. Kumbe Batimayo ndamenyete kũhingũra mĩrango ya Ngai. Ũmenye Jesu amũhetũka o hau na amũtige gĩtumumu. No rĩrĩa aiguire Jesu nĩ ahĩtũka, akĩanĩrĩra na mũgambo, akiuga nĩ njiguĩte mĩgambo mĩingĩ. Akiuga Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Andũ arĩa marigicĩirie Jesu na arutwo a Jesu na arĩa monekaga ta mena Ngai mũno makĩmwĩra nyamaza, tiga gũthĩnia mũhonokia, ndarĩ na wĩra waku, nĩarĩkaniri nawe. Nowe akiuga aca, nĩ njũĩ kĩrĩa kĩngĩtũma hingũre mũgambo wa Ngai, na nĩ njũĩ kũrĩa andũ ndĩrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ a Ngai maherithĩkĩte, andũ a Ngai maraigua makinyĩte mũico, andũ a Ngai manogetio nginya nĩ mahunjio, makanogio nĩ nyĩmbo, makanogio nĩ maũndũ mothe. Mũrata wakwa to ũtangĩtuĩka ta Batimayo, ona uge nĩ njiguĩte mĩgambo mĩingĩ, no ũtukũ wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩ kũrĩa ndĩ, ndĩrenda kiugo kĩa Ngai. Hĩndĩ ĩyo Jesu aiguire mũndũ ũramwanĩrĩra, akĩmwĩra, akiuga Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Jesu oka akĩmũrora. Batimayo akĩmwĩra Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Nĩ hetũkĩtwo nĩ andũ aingĩ, nĩ mahunjio maingĩ, gũtirĩ ũndũ itekĩte ta mũndũ ũrĩa ekaga. Mũndũ wa Ngai ũtanakua ngoro nĩ kũrĩ na thauti ya Ngai, na thauti ya Ngai nĩyo ĩhingũraga mũndũ wothe ũiguaga Ngai. Mũndũ wothe ũiguaga mũgambo wa Ngai nĩ akinyagĩrĩrwo nĩ kĩrathimo kĩa Ngai, nĩ akinyagĩrĩrwo nĩ ũtugi wa Ngai, nĩ akinyagĩrĩrwo nĩ tha cia Ngai. Na nĩho ndoka gũkũmĩrĩria mũrũ wa baba na mwarĩ wa ithe witũ, ndĩna ruo rwa ndĩna kĩeha kĩa ngoro. Baruthi hĩndĩ ĩyo Ngai araheire kiugo gĩkĩ rĩ, nginya ndĩrata nili decide kutafuta Mungu, nili decide ona arĩa hunjĩire gwitũ Ranchaba ndĩmerire Ngai nĩ arabatara mũndũ wĩna matũ make. Baruthi nĩ korwo nĩ andũ wathikĩrĩirie, korwo nĩ andũ wacũthĩrĩirie, ũngĩrĩ gũkua ngoro. Wanatũteithia kana wanatuĩka platform ya hunjia na ithi na andũ othe tũgakũgarũrũka kana tũgatũma ũtuĩke kĩndũ gĩa kũmeneka kana kĩndũ tũhũ kana tũgakũrumithania na ũrĩa weka, nginya andũ makira makoria atĩrĩrĩ, andũ aya matwĩraga makana nĩ maheni. No mũndũ wa Ngai kamũiria ũkuĩte ngoro, Ngai andũmire njoke ngwĩre, na nĩkĩo tuoka mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ Ngai nĩ arahingũra mũrango, na kĩrĩa gĩgũtũma ũhingũre mũrango wa Ngai nĩ kũigua thauti ya Ngai, nĩ kũigua thauti ya Ngai. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Elisha, in the book of First King chapter 18, chapter 19 from verse 1, mũgambo wa Jezebel ũgĩkinyĩrĩra Elisha, Elija, Elija ũrĩa wetĩtie mwaki kuma igũrũ ũgacina kĩgongona, akiũraga anabii 400 a Baali. Hĩndĩ ĩyo thauti ya Jezebel yaingĩria matũ-inĩ make, akiuga kaba nguĩte, akĩdecide gũkua na agĩtamani gũkua. Nĩ andũ aigana haha marathikĩrĩria, tondũ ũtũrĩte America, wandĩkĩtwo nĩ Kenyans makũherithagia, wandĩkĩtwo nĩ andũ matonaga rũciũ rwaku, magũtaragĩra mĩaka yaku ya ũkũrũ, magũtaragĩra ndũrĩ maratathi, magũtaragĩra ndũrĩ kĩene na ndũngĩhota gũka gũkũ Kenya. Andũ anyu magagũtecera ciana. Nĩ imagine barothi wĩ America kana wĩ Sweden kana wĩ Norway, arabu ciana ciaku ci gũkũ, ndũrĩ access ya gũcoka Kenya, ndũrĩ maratathi, na mwana waku nĩ gũkua arakua kana nĩ bangi araku, na watũma mbeca ndangĩthomithio, maugaga nĩ anyuire bangi. Ũyũ ona twamũthomithi no wĩra wa tũhũ, kaba tũrĩte mbeca ici nyama. Ũyũ nĩ kĩndũ tũhũ. Ndangĩteithia. Ũyũ ndangĩteithia, nĩ matharũ ma mũndũ. Ona wahũra thimũ, riboti iria ũheagwo, "Ah, ũyũ anyuire bangi yumagĩra maniũrũ na ndarĩ anyua." No rĩu rĩ, waigua thauti icio rĩ, igatũma wĩmene, igatũma ũrume mũthenya ũrĩa waciarirwo, igatũma wĩnyarare ũtanenyarara no teneruma ũtaneagĩra kĩene mbere ya Ngai. Gũtirĩ password cia kũingĩra matu-inĩ. Gĩtambaya kĩa hekarũ nĩ gĩatũkanire, o mũndũ etware mbere ya Ngai. Gũtirĩ mũndũ wĩtaga Ngai baba na ũkamwĩta guka. He is still your father, he is still your dad. My brother, my sister, before you give up, kama wĩ kũrĩa France ũtanakua ngoro, kamwera ile story nginya anjia tũmũhoere kanitha na tũgwete rĩtwa rĩake. Ũmenye aumire gũkũ njabi-inĩ gũkũ kĩrĩa gũthiĩ gũteng'era, akinya France ũguo athiĩ gũteng'era magũrũ makaimba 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 magathiĩ, nginya sponsor ake makĩmwĩra, "We nĩ gwĩtua wĩtuaga, ndarĩ iratathi." Agĩtunywo sponsorship, agereti kwĩyũraga maita maigana ũna, no ndarĩ akua. Harĩa angĩagĩra mwĩhoko nĩ Barothi TV. Hĩndĩ ĩyo akĩnjia nĩ akinya mũico. No ngwĩre kama uwe France ũtanakua ngoro, ũtaneciri kwĩruta muoyo rĩngĩ, reke ngwĩre o rĩngĩ, kwĩna thauti ya Ngai. Ithikĩrĩria thauti ya Ngai ũrĩa ĩrakwĩra. Baruthi, ũkĩambia gũteithania rĩ, kana ũkĩambia maũndũ ma charity rĩ, ti mbeca warĩ nacio, wakorirwo waiywo. Bwana apokee sifa. No tondũ wĩna matũ ma Ngai, na kĩu nĩkĩo ndĩrenda mũndũ wa Ngai wambe wĩyũrie, nĩkĩ gĩkĩ Ngai arenda njĩke? Ngai arenda atĩa? Ngai arenda atĩa? Tondũ kĩu nĩkĩo wagĩrĩire Ti ũrĩa andũ kwĩyũria. marenda. Ti ũrĩa andũ Ti marenda. ũrĩa aciari mangĩenda. Tondũ ta rĩu aciari akwa matingĩagĩrire ndute charity. In fact, hĩndĩ ĩrĩa ndarutaga nĩ monaga ndĩna stress mũno, makanjũria nĩkĩ wĩgire ũguo, tondũ riboti no ciagĩkinyaga kũrĩa macinani. No ngĩaga gũthikĩrĩria aciari, ngĩka ũrĩa Ngai arenda, tondũ Ngai ũngĩka ũrĩa arenda akumagĩrĩria kũrĩa ũrenda. Harĩa ũrenda. Baruthi, he rĩmwe ndarĩirwo nĩ thĩna mũingĩ mũno ndĩ mũtungatĩri. Baba akĩamua akayorie Mayanko wĩra. Mayanko, he was well up. Ĩĩ. Anjirie ũndũ ũmwe ngũkwĩra, tũiguanĩre atĩ nĩ ũratiga kanitha. Angĩkorwo nĩ ũkwenda ngwandĩke wĩra, number one, ũtige kanitha. Akĩndwara kĩrabu gĩake nĩngakuonia harĩa kĩrĩ. Akĩnjia ndĩrenda ũndũgamagĩrĩre kĩrabu gĩkĩ na nyũmba ya gũkoma nĩ ĩno, na nĩ ndĩkũheaga mũcara wa 60,000 okorwo nĩ ũgũtiga kũhunjia. Akĩnjia rora ũhinyarire, akĩrora gũtirĩ rũciũ rwaku, ũratungata andũ magagũtiga na mathĩna ũtarĩte na ũtanyuĩte, magathiĩ gwĩkenia na bamĩrĩ ciao. Nĩguo anjĩrire. Rĩu rora we wana mũthika cũwe, ũguo nĩguo anjĩrire. Anjĩrire mũthika cũwe kana mũkanda cũwe, kiugo kĩu ndikariganĩrwo. And I come an object nginyarirĩka na ngĩtuĩka gĩconoko. I remember one meeting yokĩtwo itũra ritũ ya mathiko, na andũ a gwitũ no mahekere ũndũ ũcio mũkonde. Hĩndĩ ĩyo metagwo General Ndwiga na ũngĩ warĩ wa Minister of Finance etagwo Githae, etagwo Njerũ Githae. Njerũ Githae. Na acio othe nĩmokĩte, na hĩndĩ ĩyo Uhuru ona ndarĩ president. Imagine ũkĩrũgamia itũra ũkaheanwo for example, na nĩ mũndũ wanyu aheana for example yaku, anake itũra mũtigetue ta ũyũ etue andũ gũikara matu-inĩ, agoka gũikara agoka gũtũikaria. No ndarĩ nguo igĩrĩ, na nĩ ma ndiarĩ na nguo igĩrĩ, ndarĩ na kĩratũ kĩmwe, ndarĩ na mũbuto ndahetwo nĩ Apostle Kimani warĩ mũraihu mũno kũngĩra, mũcibi warĩ wa kĩondo. Ah, na nĩ ndĩrahunjia ndĩrena andũ, ũkai muone Ngai ũĩkaga maũndũ manene, ũkai muone Ngai ũringaga ciama. Baruthi angĩkũhe kĩndũ kĩngĩgũteithia mũno nĩ kũigua thauti ya Ngai, ũmenye kĩrĩa Ngai endaga igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Tiga kwenda kũmenya andũ ũrĩa maugaga, tiga kwerũmbũiya andũ ũrĩa maragia, amba ũtige opinion ya andũ, thiĩ kwa opinion ya Ngai. Na hĩndĩ ũkaingĩra opinion-inĩ ya Ngai, onokorwo wĩ wika, kĩrĩndĩ gĩothe nĩ gĩgakũrũmĩrĩra. I saw that my uncle akĩnjia mũndũ wa Ngai ũkaũhoere, na nĩ ngũtĩa Ngai ũndũ ũrĩa arekire, tondũ ararwarire cukari. Arĩkia kũrwara cukari, akĩigua mũndũ akĩheana testimony, akiuga he mũhunjia wetagwo Ngaruiya ahunjagia na gũkũ Nairobi, na nĩ arahoire mami e mũrwaru arahona. Agĩtuĩria, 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 akĩmenya nĩ mũthee wao, nĩ manjĩtaga mũthee. Akĩnjia mũthee, no nyende ũke na haha Naivasha, no nyende ũngore handũ fulani twarie maũndũ merĩ matatũ. Ngĩmwĩra ndingĩhota. Akĩnjia please, is something urgent. Mũtumia wake tata akĩhũrĩra, ngĩkĩgamba hururu, ngĩmũkora, ngĩkora barothi ya TV, nĩwe wĩ TV-inĩ yake. Kwanja hĩndĩ ĩyo ndakorire tũkĩhoera andũ a diaspora, twĩna kĩrĩro kĩarĩ kĩingĩ mũno gũkũ na Pastor Kevas. Hĩndĩ ĩyo twahoyaga gũkũ tũgĩthathaia Ngai, nĩguo ndakorire harĩa. Akĩnjia mũndũ wa Ngai, niĩ ndenda o ũhoere. Ngĩrigwo kana nĩ kũhĩtia hĩtia, na nĩ ũndũ ũngĩrwo ũrigwo kana mũndũ ũyũ rĩ nĩ kũhĩtia hĩtia, tondũ ndatũrĩte ndĩmwĩtigĩrĩte, na kuma hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ twarĩkire kũnyitana, tondũ nginya nĩ arĩire mami. No Ngai ekire ũndũ ũmwe tu, na nĩ ngũcokeria Ngai wa kĩgongona ngatho, Ngai ũyũ tũtungatagĩra, tondũ ti ndahana mũndũ wa thĩ. Nderire Ngai ũcio, okay, ndageria kũhoya ngĩremwo, ngĩkĩrĩra, ngĩmĩreke kũmenyekane atĩ Ngai wĩ muoyo, na ngĩtongoria rwĩmbo rũrĩa rwa ndigĩthuka, thũ ciakwa imenyage wĩ Ngai wĩ muoyo, ũndũ wagĩrĩra mbara-inĩ ciakwa ciothe. Twarĩkia ũguo na arĩa twakĩrĩ nao twahoya, tũgĩcokera Nairobi. Hĩndĩ ĩyo rĩa rĩngĩ ahũrĩire akĩnjĩra, mũthee wĩkũ? Ngĩmwĩra ndĩ kanitha-inĩ. Akĩnjĩra ndĩ gĩtengera, njĩrĩra harĩa ũrĩ. Ngĩmwĩra nĩwona East, ngĩmũria wĩ nama ĩĩ. Ngĩmwĩra nĩwona Eastmart supermarket? Akĩnjĩra ĩĩ. Ngĩmwĩra wĩ parking ya Eastmart? Akĩnjĩra nĩho ndũgamĩte, pakĩte Eastmart. Ngĩmwĩra uma exit-inĩ, ndũkaume nja, mũico wa exit ũingĩre kabara kau. Ngĩamba kuma nja nyone kana nĩ kũhenia. Hĩndĩ ĩyo ndonire Prado KB something, ndikuga nĩ cigana. Ndacokire kanitha-inĩ, ndiamũtũngire nja, ngĩamba gũcoka angora wabici. Oka wabici agĩikara ũguo, akĩamba kũheo maĩ nĩ secretary. Ndamũrora na harĩa ngĩona nĩ kũrĩra ararĩra. Ngiuga arehwo na haha ndĩ. Akĩnjia mũndũ wa Ngai, mũthee, bishop, anjĩtire marĩtwa mothe. Akĩnjia eke ngwĩre, maya nĩmo maratathi ma thibitarĩ. No ndathi ndirĩ na cukari. Akĩnjia rĩu ndĩrenda ũnjĩre mbeca iria ũkwenda ndute nĩgetha twĩre Ngai nĩ thengiũ. Ngĩmwĩra gũkũ tũtirutaga mbia. Nĩ wĩte mũcemanio na Ngai waku wone ũrĩa gwĩkĩire. Na ndũkanengere na moko. Thiĩ ũcigĩre kĩgongona-inĩ. No ndendaga atĩe kĩgongona. Na nĩ njũĩ nĩ aratũthikĩrĩria. I know anatusikiliza sahi. Nimemuona ako online. And God, we love you so much. After that akĩnjĩra what God amwĩkĩire. Akĩnyonia marithiti mothe. Akĩnyonia ndawa iria ciothe anyuaga. Akĩnjĩra cindano iria anjĩraga hutie ciero. Njigue mathukuru ma cindano. Akĩnjĩra hĩndĩ cukari ũcio ũramũnyitaga akaigua magũrũ mothe magĩakana arĩrage ta mwana nyũmba e wika. No rĩu rĩ o ũyũ waugaga ũguo rĩ ko ndiaiguire thauti ya Ngai thikĩrĩrie ona ndingĩrĩ kwa Barothi TV. Na nĩ andũ aingĩ kĩrĩa gĩtũmĩte mĩrango ya Ngai ĩhingĩkane tondũ nĩ maremirwo kũ use the right key to the right padlock. Koguo kĩrĩa maiguire nĩ mĩgambo ya andũ. Kuburi nĩyo. Kuburi nĩyo. Ona mũrango nĩguo. Haha. Thĩna nĩ cabi. Thĩna nĩ cabi. Maikia guoko mũhuko ũũ rĩ, ndweke nguone. Maikia guoko rĩ. Mena cabi ĩno. No ĩno tiyo ĩrabatarania. Ĩrabatarania ĩno. Me thĩinĩ wa mũrango, kĩrathimo kĩao nĩkĩo gĩkĩ. Ũtonga wao nĩguo ũyũ. But they are in the right key. But ona meko in the right key, in the right padlock. Nĩ to ũkinyĩte rĩrĩ, State House. No ndũnarĩa na mũnene. No nĩ ũhotire kũingĩra. Ma nĩ ũhotire kũingĩra. Koguo nĩ ũkinyire mũrango-inĩ. Ĩno nĩ kuburi. Cabi hatirĩ. Cabi hatirĩ. Cabi ĩrĩa wĩnayo, no cabi. No ndĩngĩhingũra. Wĩna cabi, no ndĩngĩhingũra. Nũmie kĩrĩa ũrabatarania hau. Ũngĩategire matũ ma Ngai, wĩigue nĩ kĩ Ngai arenda. Tondũ rĩngĩ Ngai kĩrĩa endaga nĩ ngatho. Rĩngĩ kĩrĩa Ngai endaga nĩ kwĩnyihia. Rĩngĩ kĩrĩa Ngai endaga nĩ kũhera. Rĩngĩ kĩrĩa Ngai endaga igũrũ rĩaku. Biblia ĩrauga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku hau watũthomera, mũgwanja mweri wa 14, hau watũthomera chapter 7. Ĩrauga atĩrĩrĩ, if my people who are called by my name, angĩkorwo andũ arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩakwa, mangĩnyihia na ma, if they humble themselves and repent and turn from their wicked ways, I'll hear them from heaven and I'll answer their prayer. Na nĩngũmũmereria mbura ya kĩrathimo. Andũ aya nĩ makĩte maũndũ mothe. Kĩrĩa magĩte thĩinĩ wao nĩ kwĩnyihia. Kĩrĩa magĩte barothi no kwĩnyihia. Nĩ kũrĩ andũ merutagĩra mũno. Na nĩ kũrĩ andũ mamathagia Ngai mũno. No kĩrĩa magĩte nĩ obedient. You give tithe but you give by the way. You give but you give without revelation. You give but you give without understanding. Na Biblia yuga obedient is better than a sacrifice. About ye kuruta sacrifice about obey. Ndiũ kana wanyita ũndũ ũcio? Mũndũ Tondũ rĩu ũtatĩĩte rĩ, kiugo gĩake. Yeah. Tondũ imagine barothi atĩrĩrĩ. Biũ nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ. Reke heane ngerekano ĩno. Nĩ ndĩramenya nĩ nda ndarutire. Nwanyita? Ũcoke ũkore Pastor Ngaruiya. Handũ ha Pastor Ngaruiya gũtongoria na njĩra, Sunday ndĩrahunjirie ĩ. Kaĩ ndĩrakĩmenyaga twĩna mũnene wa borithi gwitũ kanitha-inĩ. Onokorwo ti wa kabira itũ, nĩ mũgĩthi. Ndarĩkia kũhunjia ũguo rĩ, okay, nĩ njũĩ kwĩ borithi mathomaga gwitũ kanitha-inĩ. No rĩu ũyũ rĩ, arakirĩte kũrĩa, na araumĩte kũraihu mũno. Aratũmĩtwo nĩ sister yake. Oka twathoma rĩ, ndĩrahunjia ũhoro wa maũndũ matatũ marĩa mangĩtũma ũtwarane na Ngai. Ndauga nĩ salvation, nĩ ũhonokio, nĩ righteousness, righteousness nĩ ciĩko iria ici wĩkaga cia charity, iria tũthiaga kuona andũ arwaru, iria tũthiaga gwĩka, icio nĩcio, righteousness na holiness. Indo ici ithatũ nĩcio Ngai abataranagia. Ũtheru. Mũndũ ũcio twarĩkia, mũndũ ũcio wa Ngai, and I salute you man of God. Twarĩkia ũguo aranjĩria atĩrĩrĩ, ira twarĩkia mathiko, tondũ tũrarĩ mathiko Lang'ata. Ahũrĩra thimũ aranjĩra, please, na ndũgoke na thuti na kara, tondũ ndikwenda andũ mamenye twathiĩ mũcemanio na mũtungatĩri. Ira ũngĩranyonire ndĩrarĩ na jacket na shati. Tondũ ndirutire kara. Ndathi aranjĩra niĩ pastor, I've been, nimekuwa born again. Na njuga ndĩ mũhonoku for 15 years. But the message that you taught yesterday, I'm disqualified to go to heaven. To go heaven. Ndĩ disqualified biũ, ndirĩ ndaigua Ngai na ndirĩ ndeka ũrĩa Ngai endaga thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa. Na haha nĩho na nĩho nĩaratwereire thimiti 40 Wow. cia children home. Cia Beula. Cia Beula, yeah. Beula Rescue Center. Beula Rescue Center. Anjia thimiti 40 nĩ ciakwa. Na haha nĩho ndera mũndũ wa Ngai, amba wigue Ngai nĩkĩ arenda. Ndarenda sacrifice, arenda ũhere. Koguo reke twambe tũtige gũteng'eria andũ ũhoro wa sacrifice, tondũ kĩndũ gĩothe ti mbia. No ngwĩkĩre kaundio ke haha ĩ, na he mũrata wakwa no brother yake aramwĩrire atĩrĩrĩ, na ndinauga na ũru, brother yake aramwĩrire ithuĩ twĩtĩtio ngiri 40, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mahoya maya mangĩ mũhoyaga nĩ inegene, na Ngai ndangĩcokia mahoya, acokagia sacrifice. Ngakĩrigwo kaĩ Ngai ũyũ Atwaragĩrwo. kaĩ Ngai ũyũ athĩnire atĩa, atwaragĩrwo mbeca. Thank you, God bless you so much. Kaĩ Ngai ũyũ agĩire thimũ na akĩhingũra M-Pesa. Kaĩ Ngai ũyũ aya andũ atwaragĩrwo mbeca na gũkũ igũrũ, tondũ Ngai kĩrĩa twehete rĩ nĩ hinya na wathani wa gwatha magongona macio mothe maunĩkange, mahinya macio mothe mathiĩ maunĩkange, tondũ Ngai akĩaria hĩndĩ ya Gideon rĩ, he kĩrĩa Ngai arongoreirie, tondũ gũtiarĩ igongona rĩa gatũrũme arĩko Jesu Kristo, gũtiarĩ. Ti ũru kũruta sacrifice ũnyite ũguo ũrĩa ndĩramini, no ndũkere mũndũ atĩrĩrĩ, mahoya marĩa arahoya nĩ ngoma, kĩrĩa nĩ kĩrĩa kĩranindĩka nĩ mbeca, na Ngai arenda ngiri 40 70, amwĩtĩtie 50 mũgĩcererwo. Ngai amwĩtĩtie ngiri 50 mũgĩcererwo, akĩongerera na mwathaka akũmwĩtia 100. Koguo o ũrĩa mũrandirĩrĩ nĩ akũmwĩtia 100. Ngai nĩambĩrĩrie gũikara mũkuru kwa Ruben. Bwana apokee sifa sana. Na nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩngĩtũma mĩrango ĩno ĩhingũke, wa mbere Ngai arenda atĩ nĩ kũigua Ngai, gũkorwo na matũ ma Ngai, matũ maraigua Ngai, na nĩwe mũndũ wa na thĩinĩ. Tondũ nathi nawe handũ ũkanjĩra roho ũcio nĩ waregana, mũndũ anoka kũhunjia gũkũ ũkanjĩta ũkagocererwo nĩ cũnga magĩtengera, ngoka ũkanjĩra Pastor Ngaruiya ndĩrenda tũthikĩrĩrie mũndũ ũyũ, nawe roho nĩ ũreganire. Waiguaga nĩkĩ gĩkĩ gĩatũmaga roho waku ũregane? Ndikanonie mũndũ ũcio ahonjetwo nĩ mũndũ ũngĩ nginya aratinio e gatagatĩ-inĩ, arayania matũ ũũ, ũcio aramũrenga na arauga aretua show nĩ yathira internet network na marauma online na maratigwo ũguo o ga clip karĩa maroete, na we wokĩte gũkũ agakwĩra nginya na ndũmĩrĩri ya president. Nĩkĩ gĩatũmire? Nĩkĩ gĩkĩ? Tondũ matũ maya rĩ timo matũmire ũigue wĩna thĩna, na nĩ ũraigua ngoro yaku ĩgĩcaya na kũu thĩinĩ. Waneta mũndũ ũngĩ generator ikahora na thitima ikora, ikarega na ikarega na ikarega, na show ĩyo yathaha ũguo igacoka Na harĩ thitima. mũndũ wahũrĩire, ndikana twarĩ nawe kana twarĩ na Mr. Maina, akĩenda interview, ngĩmera ndaremwo. Ĩĩ, o tumĩte na nyuki last Friday. Ĩĩ, ndikoretwo ngĩmũcaria ũguo njĩrire. Nĩkĩ gĩkĩ? Tondũ warora maũndũ rĩ, nĩ njĩraga andũ a gwitũ kanitha-inĩ, ũngĩũka ũigue ndakwĩra ũgoka Thursday, thiĩ ũgoka Thursday. There is a something wĩigue ndakwĩra thiĩ ũgoka Thursday. Tarĩu he mũtumia ũndeheire mbeca maita maya, na nĩ njũĩ nĩ atũthikĩrĩria, nĩ ndamwĩra twĩ gũkũ nĩ ũcio kũhũragĩra, akĩrehe sacrifice, ngĩmũria yake warehe, ngĩmwĩra are you giving with a revelation? Kũrĩ thiĩ, ndikwenda mamburi mage, kũrĩ andũ marutagwo sacrifice, nothing else. Ĩĩ, mabundithio marĩa makoraga kwao nĩ rutai, rutai mũhone, rutai mũrathimwo, rutai nĩ gũkwagĩra, rutai Ngai nĩ ekũmwĩkĩra, ruta mwana oke next week. Kĩu nĩkĩo gĩthomo kĩ makanitha mamwe, na rĩu nĩkĩo ũrona mũndũ aramba gũka na mbia nginya atarĩ na thĩna, akũne acatamba iga ici hau twaragie. Thank you, mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ndakũ understand. Ti kwenda. Tondũ andeheire Thursday ici, Thursday ithatũ. Tarĩu harĩ ũngĩ nyona agĩtia TV-inĩ atĩ Kai, people are jokers. Tũma ciringi 50 ngwĩre ndũmĩrĩri yaku. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa ũngenagia rĩ, andũ matũmaga ngaria nĩ atũma akerwo Ngai anjĩra ngwĩre ndũmĩrĩri 50 yaingĩra, ndũmĩrĩri yũka hau hau. I mean, people. Barothi. Ndikwenda kuga kiugo atĩ njuge andũ matige ũrimũ, no andũ nĩ ũrimũ megũtiga. 50 basi tũtingĩkĩrutaga 50 icio ndũmĩrĩri ĩgoka. Tũtingĩthiaga makanitha-inĩ. Tũtingĩthiaga gũthiĩ no gũikara mũciĩ watũma 50 ndũmĩrĩri ũkerwo ũrĩa Ngai arenda nawe. Andũ a Ngai. Mũini wa rwĩmbo akiuga andũ moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo, njũkĩte ngũhe ũhoro othe kiumbũro, indo ciothe nĩ nyĩmbo iria mwekĩraga tene cia mĩaka ya tene mũno. Na by the way ngwĩre kĩrĩa kĩratũma andũ aingĩ more makanitha-inĩ nĩ kĩhunjio kĩa mbia kĩingĩhĩte, gũtirĩ ũndũ ũngĩtiga kũruta. Rĩu rĩ, okay, giving is good, but give it andũ arĩa marerwo give rĩ matirĩ na revelation ya kiugo, tondũ ũheanaga nĩ kwamba kũrutwo kiugo, warutwo rĩ ũkagĩa na revelation. No rĩu ũrĩa ũrahe ũrahe mamwe gũtirĩ na mabundithio. Aca. Rekei ndĩmwĩre, Ngai aheanire kanitha wake iheo ici ithano. No ngĩrora, okay, mũnyite na ũũgĩ wa Ngai. Kanitha yanyu no nginya ũrore kana nĩ operate kĩra thĩinĩ wa teaching. Na number 2 nĩ kũrĩ pastoral. Number 3 nĩ kũrĩ evangelist, na nĩ kũrĩ prophet, na nĩ kũrĩ apostle. Those 5 ministry no nginya irute wĩra thĩinĩ wa kanitha. Na nĩho wonaga atĩrĩrĩ, nĩ wagĩrĩire gũ strike balance thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Gũ strike balance nĩ kuga atĩrĩrĩ, barothi kiugo gĩkĩ no ũtunye andũ mbeca nakĩo, na no wĩyũrage nakĩo. Rĩu ũthubagia na roho mũtheru kana kĩndũ gĩtagwo discerning spirit. Tondũ nĩyo ngwenda twarie ũndũ wa kerĩ. Ũndũ wa kerĩ ũngĩhingũra mĩrango ya Ngai nĩ discerning spirit. Discerning nĩ kĩ? Nĩ gũkũrana. Nĩ gũkũrana. Roho wa gũkũrana. Na nĩho igua ngiuga kanitha gwitũ atĩrĩrĩ, kamũiria wĩtĩkĩrĩte ngũigĩrĩra moko rĩ, amba ũmenye Pastor Ngaruiya nũ. Amba ũtuĩrie Pastor Ngaruiya. He werũ ndagereire barothi, na werũ ndagereire nĩ kũhitha mehia ma mũndũ. No nginya hĩndĩ kwĩ hĩndĩ ndĩrahiũkĩrĩtwo ngauga atĩrĩrĩ, reke thiĩ kwa barothi niĩ ngwenda kwaria testimony ĩno. Tondũ andũ mahota gũkorwo rĩngĩ, tondũ ndahithire mũndũ, ngĩmũhithĩrĩra, ngĩmũhithĩrĩra, ngĩmũhithĩrĩra. Rĩrĩa amenyire nĩ akũmenyekana rĩ, akĩgarũrania gĩtama, akĩambia kuga barothi nĩ mũũru. Barothi nĩ mũũru. Barothi ona indo iria akoragwo nacio nĩ atuĩrio. Nĩwona? Wahitha mũndũ, wahitha njaga ya mũndũ, watũra ũmũhithĩte nginya kũrĩ anene ake, wamũhitha kũrĩ aciari, wamũhithĩrĩra maũndũ make mothe. No rĩrĩa guoka gũkinye nĩ akũmenyekana rĩ, amenya ethambe na barothi. Thĩna nĩ rĩrĩ, kũrĩa athi gwĩthamba rĩ, andũ acio matinoka moria atĩrĩrĩ, gwathiĩ nĩ moya matua. Na harĩa ndakwĩra ũkona kĩndũ gĩtagwo discerning spirit. Na ĩno nĩyo andũ a Ngai magĩte. Tondũ he mũndũ ũrandũmĩire message barothi ĩ haha, arerirwo atũme 160,000 ne ngabu. Ngabu ũraruta kũ 160,000? Numia Daudi augire atĩrĩrĩ, wũiya wakwa ĩ ndĩ mũnyotu e mbara-inĩ. Auga nĩ mũnyotu rĩ, andũ atatũ na matierirwo nĩ Daudi. Makĩoya hiũ ciao, na Daudi augire gĩthima nĩ kĩrigicĩirio nĩ thũ. Andũ acio makiumagara, makĩrũa mbara nginya magĩtahĩria Daudi maĩ. Magĩũka na thithino na ndemango matemangĩtwo, makĩrehera mũthamaki maĩ. Makĩmũrika ũthire kũ? Tũigue ũrĩa ũrauga wĩ mũnyotu twakũgĩrĩra maĩ. Ngũkwĩra Daudi one mũnyotu ũnyota gwa gũkua. Ndahutirie mbeca icio, maĩ macio. Biblia yuga amoire akĩmaita thĩ. Akiuga kũnyua maĩ maya nĩ ta kũnyua thakame ya andũ aya. Njĩra no atũmĩrwo nĩ mũndũ ekũrĩa ngabu, nĩ agũtũmĩra mbeca, nĩ agũtũmĩra ũmũgũrĩre ploti, nĩ agũtũmĩra ũmũgũrĩre mũgũnda, nĩ agũtũmĩra ũroge ciana ciake, nĩ agũtũma ũmũririkane na mahoya. Bũrũthi biũ biũ ũkauga nĩ wathi mahoya, na ndũnathi mahoya, wathi gũkuo nĩ mbũti Naivasha. Nĩ ta kũnyua thakame ya andũ aya. Na baruthi kĩu nĩkĩo kĩnjĩkĩraga ruo. Ũgakora gwitũ kanitha-inĩ ndaugire o rĩrĩa ndetirio mabuku ma kanitha, ngiuga ndikahutia ciringi ya kanitha. Ndaigua ndikahutia. Na mbeca icio ciothe twaigire nĩgetha tũgũre kĩwanja gĩa kanitha. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrenda tondũ twĩna thĩna mwega wa kanitha witũ. Tũtirĩ na kĩwanja, na nonire rĩu nĩ kũihũre. Rĩu andũ nĩ moka maga parking magathiĩ. Magoka. Rĩu he mũthuri ũraumire US na araikara na haha wathiaga. Hetagwo atĩa? Rĩtwa rĩu rĩriganagĩra mũno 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 mũno. He estate wathiaga na haha. Nyayo kana Ĩhĩ. Mũthuri ũngĩ warĩ wa kũrĩa warutaga wĩra nĩ bamĩrĩ icio. Ĩrĩa ko ũtanaingĩra gĩtengere mwena ũyũ. Ĩĩ, ũtanaingĩra estate ĩrĩa ĩ harĩa. Ndimenyaga nĩ iriganagĩra rĩtwa. Nĩ ĩriganagĩra rĩtwa rĩngĩ. Ũtanaingĩra mwena ũyũ wa Athi River. Ĩĩ, mwena wa Athi River rĩ, opposite kĩ Harĩ estate kĩganda kĩu. gĩa Tafo my Na hena kĩwanja. Mũthuri ũcio uma US arokire aroka gũthomaga gwitũ. Araga parking. Anjie niĩ pastor tondũ ndiĩ kanitha ĩngĩ ingĩthiĩ. Niĩ ngũikara nyũmba no kwaga rĩ nĩ ngũthiĩ gũthoma kwa Bishop Nairobi. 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 No ngamu understand tondũ gũtirĩ parking. No ririkana ũgĩtara andũ a gwitũ kanitha-inĩ ũrĩa makwambi tũhoe andũ acio me nduka mĩena ĩno maige parking. Matũteithie parking. Baruthi reke ngwĩre kĩndũ gĩtagwo discerning spirit. Na angĩkorwo he kĩndũ twagĩrĩire kũhoera andũ aya. Twaririe ũhoro wa andũ arĩa magũrĩte a thirikari arĩa magũraga mĩgũnda makamĩiga kũu gĩthaka mũkauga nĩ akĩgu no nĩ maramenya ũrĩa mareka. O nĩ marona 10 years to come or 5 years to come. Na mũndũ wa Ngai ndenda gũkũhoera kĩndũ gĩtagwo the spirit of discernment. Discerning spirit nĩ ĩhingũraga mĩrango ya Ngai. Biblia yugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli ĩmwe. Ndiũĩ kana nĩgũtũthomera kana mathaa Mathaa maitũ maitũ ndĩrona nĩ mathirire. Tũthomere ĩyo. Ye mũndũ ũkũhũra mbara warisbu ya kũnjia ndinarĩkia icio ithatũ. Daniel chapter 9 from verse 1. Daniel chapter 1. Chapter 9 from verse 1. Chapter 9 verse 1. Na rĩrĩ, mwaka wa mbere ũrĩa Dario mũrũ wa Ahasuerusu wa rũciaro rwa Amedia akorirwo athamakĩte, o we ũcio watuĩtwo mũthamaki wa Kalidei. O mwaka wa mbere wa gũthamaka kũu gwake rĩ, nĩguo niĩ Danieli ndonire mabuku-inĩ ũhoro ũrĩa Jehova amenyithirie Jeremia ũrĩa mũnabii ũhoro waguo, wa ũrĩa mĩaka ĩigana ĩrĩa Jerusalemu rĩgaikara rĩrĩ Tukinyaria rĩanange. nĩ ũndũ wa aigua. I Daniel understood the scripture. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, ndaunderstandire hĩndĩ ĩyo. Arorire ciĩranĩro ciarĩkanĩirwo na ciana cia Isiraeli hĩndĩ ya Jeremia. Ũngĩthoma Jeremia chapter 29 from verse 10. Biblia yugĩte atĩrĩrĩ, after 70 years andũ akwa nĩ ngamarindũra ndĩmacokie bũrũri wa kĩĩranĩro. Gũgĩkorwo andũ matarĩ discerning spirit. Imagine nĩ Ngai werĩte Abraham atĩ ciana ciaku nĩ igathiĩ ũkombo-inĩ mĩaka magana maya magana mana. No Danieli agĩũka gũkũrana rĩ maikarĩte ũkombo-inĩ mĩaka magana mana ma 30. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ macerithĩirio 30 years. Imagine andũ a Isiraeli nĩ ũndũ wa kwaga the spirit of discernment macerithĩirio 30 years. Biblia yugaga I Daniel understood the scripture. Ngĩkũrana atĩ Ngai nĩarĩtie na kanua ka Danieli ka Jeremia. Baruthi angĩkorwo he kĩndũ Paulo erire Timotheo, amwĩrire Timotheo, zingatia maneno ya kinabii iliyonenwa mbere yako, mbere ya watu wengi. Amba ũtigane na maũndũ marĩa mangĩ. Na nĩho ndĩrenda kuga inyuĩ mũcerithĩirio irathimo-inĩ cianyu. It is the time to come out. You must recover your time in the mighty name of Jesus. Tondũ hĩndĩ ĩyo Jeremy Danieli akũranire mahinda, akũranire nĩ acerithĩrie. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, agĩkaĩra Ngai nake Ngai akĩhĩta. Akiuga andũ akwa no nginya maume Misiri macoke Jerusalemu makanjakĩre kĩgongona. Na nĩho ndoka kwĩra andũ a Ngai atĩ no nginya tũhingũre mĩrango ya irathimo citũ, onokorwo nĩ twacerithĩirio, onokorwo nĩ twahũrire gĩthaka. We must recover whatever was taken away from us in the mighty name of Jesus. Na haha nĩho Biblia yauga I Daniel ngĩkona the spirit of discernment, ngĩ understand na ngĩtaũkwo atĩ ũtumwa Ngai nĩarĩtie na kanua ka Jeremia mĩaka mĩrongo mũgwanja. Na rĩu me Misiri, me Babyloni mĩaka magana mana ma 30. Baruthi gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta kũmenya nĩ waherithĩka, nĩ waherithĩka, ũcoke wĩrwo indo ici ciarĩ ciaku. Tũrarĩ nawe tũkĩrwo ũhoro wa mũthuri wa ngara ũrĩa warĩaga mahũngũ, aikaragĩra kajũng'wa gĩtĩ kĩa kapinjeti. A billionaire. A billionaire. Na agĩkua atigire mirioni makĩria magana manana na building nyingĩ mũno. No akua rĩ, akuire nĩ ng'aragu. Akuire nĩ ng'aragu. Akuire nĩ ng'aragu. Akuire nĩ ng'aragu tondũ athire gwĩteithia agĩteithia mara mothe. Ciana ciake ciatindĩkaga mĩgogoteni Nairobi na kwandĩkwo mahoteli. Moka manengerwo o mwana mirioni, twerirwo mirioni igana rĩmwe. Mũndũ arĩhaga ndege Mombatha. Mombatha hwainĩ. Na mũhiki. Na mũhiki agacoka na Mombatha gũkũ Nairobi. Agaikũrũka na ũrĩa ũngĩ. Makĩaga gũkũrana mahinda. Mũndũ wa Ngai, kũrana your time and your season. Baruthi nĩ kũrĩ ihinda rĩa Ngai. Na njĩre mũthikĩrĩria witũ ngĩrĩkia ũũ. Nĩ tondũ nĩ ndĩrona ta twĩna ageni gũkũ. Ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ, ndũkanarĩe mbegũ yaku tondũ barothi nĩ ararĩa magetha. Barothi angĩkorwo wĩ magetha, ndikanarĩe mbegũ yakwa ngĩenda kwĩringithania nawe. Nĩ wega gũkũra na mahinda na ndũkanemene, tondũ Biblia yuga, when the time is due, I'll make everything to be beautiful. Na nĩ ndakwĩra, korwo na kĩndũ gĩtagwo discerning spirit, na andũ aingĩ nĩ makoragwo nayo makamĩpuza, nĩ tondũ nĩ ta ĩrĩa thamiri ũkaigua ya kwĩra matiga gwĩkuona, tigana na company ĩyo, tigana gwĩka na ũguo, tiga gwĩthiũ njĩra ici ciothe. Biblia ĩkauga, I Daniel understood the scripture ĩrĩa ugĩte ũkombo-inĩ nĩ mĩaka 70, no mekorire ũkombo-inĩ mĩaka 430. Biblia yuga, I Daniel ndamenya ũndũ ũcio, ngĩrĩrĩra Ngai wa kĩgongona, nake Ngai akiuga no nginya andũ akwa macoke mathiĩ makanjakĩre kĩgongona. Na nĩ ndoka kwĩra andũ a Ngai, gũtiramakania ũrĩte mĩaka igana atĩa, gũtiramakania ũtete mĩaka igana atĩa, gũtiramakania ũthũkangĩtie mĩaka igana atĩa, gũtiramakania nĩ wagĩire ciana, gũtiramakania kana nĩ wateirwo, gũtiramakania kana wĩna ciana inya. Barothi wĩ mũira he mũtumia ũrahikire na mĩaka mĩrongo mĩaka 50, na Ngai ndanaga kũmwĩkĩra ũrĩa ageririe kũmwĩkĩra e mũirĩtu, tondũ Ngai endaga okorwo na the spirit of discernment. Wagĩa na the spirit of discernment, nĩ ahotaga kũrecover. Ciĩranĩro ciake ona cingĩikara no ihinge, no No nginya ikahinga. No nginya ikahinga. Delay is not a denial. Kĩrĩa kĩendekaga nĩ ũkorwo na spirit of discernment, tondũ rĩu rĩ ũkĩnengerwo V8 wĩna mĩaka 76, nginya ũrageria gwĩkĩra maitho Ona ndũngĩmĩ understand. You cannot understand. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo kwanja ũbataraga gakari gethĩ. Yeah, karakũgia Ka Chevrolet kanyamũ we. kena steering ĩhana ringi kĩrĩa. Kanyamũ ona watiga ona ũngĩaga kũhinga ndirica, gũtirĩ mũndũ ũngĩgacũthĩrĩria. Tathiwĩre atĩrĩrĩ, tathiwĩre baba wanyu ũmũthĩ atangĩekĩre ũũ na nĩ bundi kana baba witũ, tarĩu baba witũ ndĩmwĩra ekĩre ũũ, we nĩ ũkũnjambithie nĩ ti mũndũ ũranyenda, nĩomia baba witũ ndĩmwaria ti mũndũ ũranyenda. Rĩu njĩra kĩrathimo kĩa gũkora hĩndĩ ĩrĩa ũtangĩgĩkenerera, hĩndĩ ĩyo ũtangĩtwarana nakĩo. Na haha nĩho ithaithana rĩa ngoro yakwa, Ngai ũrĩa tũtungatagĩra, nĩ kũrĩ mĩrango, maũndũ ũngĩka ũhingũre mĩrango ya Ngai, ũmenye ũrĩa Ngai endaga, na kũu nĩkuo gũkorwo na matũ ma Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo discerning spirit, roho ũrĩa warĩ na Danieli. Danieli agĩkũrana mũtũrĩre ũyũ ti wake. Hii sio ndoto yangu, hii si maisha yangu, si hivi nilikusudia kuwa gũkũ, gũkorwo ngabuti kuo destiny yakwa, maũndũ maya ndĩragerera, this is not my dream. Nĩ njũĩ kwĩna mũtũrĩre ũngĩ mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hapa nilipo sio ndoto yangu. Sio ndoto yangu. Naenda viwango vingine. Naenda kiwango kingine. Rĩu ũmenye atĩrĩrĩ, tiga ku accept that situation, ndũkaĩũrage nĩ tondũ wa that situation, ndũkemene nĩ that situation, ndũkanenyarare Ona kwĩ mũndũ because ũrakena nĩ hau arĩa agĩciria nĩho arĩa akinye. That is not where you're supposed to be. That is where angĩkorwo Uhuru araka estate mũramĩta Northern Kenya. Northern City. Northern City, na ĩrahũthĩra 5 billion. 500 billion. 500 billion, na naigua akiuga atĩ nĩ arenda kũgũra handũ hangĩ, tondũ aya nĩ andũ makorirwo na spirit of discernment. Ndũkanaiganĩre na kaũndũ kamwe na ndũkanaiganĩre na level ĩmwe, na nĩkĩo ndoka gũkwĩra ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, you may have the spirit of discernment. You discern every spirit, ũkũrane nginya andũ, ũkũrane mahinda na ũkũrane maũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa muoyo aromũrathima, Ngai wa muoyo aromwĩka maũndũ mega, aromũkinyĩria tha ciake, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku, gatũrũme ka ũthingu, mũthamaki wa riri, wa gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo na kũnenehio na kwambarario, wa gwĩtigĩrwo, mũgai wa matukũ, mahinda na mathaa. We nĩwe tuoka nĩ tondũ nĩ ũtũtũmĩte kũrĩ andũ aya ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa ciĩranĩro ciaku, Mwathani, ũhoro wa maũndũ matano marĩa mangĩtũma tũhingũrĩre mĩrango. Wa mbere nĩ gũkorwo na matũ maku, Ngai, na kũmenya ũrĩa wendete. Ũndũ wa kerĩ nĩ kũgĩa na discernment, my God. Ũndũ wa gatatũ nĩ gũkorwo na igongona rĩa gũgũcokeria ngatho. Aingĩ watwĩkĩire maũndũ manene, tũkĩriganĩrwo nĩ gũcoka gũkwĩra nĩ thengiũ, nĩ tondũ nĩwe wĩkĩte maũndũ maya, tũkona tarĩ hinya witũ kana ũhoti witũ. No Jehova Ngai Mwathani, nĩ ndagũthaitha ũtũhingũre matũ ma kĩroho, ũtũhingũre maitho ma kĩroho, nĩgetha tũgũtaũkwo na tũkũmenye. Kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ makinyĩte handũ makorwo nĩ hinya. Makaga bata wa gũtũũra thĩ, makaga bata wa gũthiĩ na mbere. Aingĩ nĩ makinyire mbocoari. Jehova we Ngai watũmire Danieli ataũkwo mahinda na matukũ. Jehova gatũrũme ka ũthingu, ndagũthaitha andũ aya aku mahe ihinda rĩa gũkũrana matukũ marĩa marĩ Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩgetha irathimo ciao irekererio, na nĩgetha maũndũ mao marekererio, na nĩgetha Ngai ũmacerere, na nĩgetha Ngai ũmeke maũndũ mega, na nĩgetha Ngai ũmakinyĩrie ũtugi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ wa marathimirio hanini, makĩriganĩrwo nĩ gũkwĩra nĩ thengio, makĩriganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho, makĩriganĩrwo nĩ gũkwambararia, tondũ mendaga maũndũ manene no ũkĩmageria na maũndũ manini. Jehova, ũndũ wa kana nĩ kũhetũka kĩgeranio gĩaku, gatũrũme ka ũthingu. Jehova, tũteithie kũhetũka kĩgeranio gĩaku Ngai, nĩ tondũ hĩndĩ ũrenda kũrathima mũndũ ũmageragia na kaũndũ kanini, wone kana nĩ egũcoka mbere yaku na ngatho. Mwathani, na rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa ngoro citũ. Mwathani, tũteithie kũririkana harĩa ũtũrutĩte Mwathani. Na Jehova, kĩu nĩkĩo gĩa gatano, kũririkana harĩa Ngai ũtũrutĩte. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms 9 mũtũra muoyo, Daudi akiuga nĩ ngatho gũgũcokeria, acoke atire maitho arore harĩa ũmũrutĩte. Gatũrũme ka ũthingu, tũteithie gũkona maitho makũrora na thutha, tũkona mawĩko maku, tũkauga maũndũ maya mothe nĩwe wĩkĩte. Kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Nĩ kũrĩ andũ makuire ngoro Jehova, tondũ monaga ta wamatigire, ta wariganĩrwo nĩo, marutĩte magongona, makahoya, mageka maũndũ mothe. Mateithie kũmahe ũguo kĩoro wa gũtaũkwo nĩ kũhũthĩra cabi iria ciagĩrĩire kũhingũra mĩrango yaku Ngai, nĩgetha ũmacerere. Kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Marathime no meke maũndũ mega, na nĩ njũĩ nĩ makũrĩkĩrĩria mwaka ũyũ na kĩrathimo, na nĩ wega-inĩ waku Ngai, na wa mũrũguo Jesu Kristo, na wa Roho Mũtheru wa Ngai, nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Na ũndũ ũcio wa gatano nĩ wahutia mũno. Ndaririkana rwĩmbo rwa ndungata ya Ngai ĩtagwo Elijah Miller. Atungataga na kanitha wa CFF Kiambu kũrĩa kwa Bishop Wanderi. Rugaga ngiraga ngaririkana kũrĩa Ngai ũndutĩte nĩ kũraya ma, ngacoka ngaririkana ikĩro iria wanangĩria, tingera Ngai nĩ wega. Imagine barothi Ngai arandirikanirie ũndũ ũcio thĩinĩ wa kĩroto. Kĩroto kĩu kĩrarĩ, ndiũĩ kana nĩwaiguire ngĩheana testimony Sunday gwitũ kanitha-inĩ. Ndonire handũ ndarĩ handũ igũrũ, hakiumĩra mũthuri warĩ na nderu cia white nene mũno, na hĩndĩ arũgamire rĩ, akĩnyonia andũ atatũ makuĩte ithandũkũ, atandatũ, waririkana, makuĩte ithandũkũ. Ngĩrwo acio mathi gũthika destiny ya mũndũ ũcio. Akĩnjĩra narĩ korwo Ngai no akũhe, hoya Ngai akũhe andũ erĩ magũgũteithia gũkua kĩoneki gĩaku. Na haha nĩho ingiuga kĩrĩa kĩngĩteithia ũndũ wa gatano, tondũ tũtinahota kũrĩkĩrĩria, nĩ gũtira maitho na thutha, ũkona harĩa Ngai akũrutĩte, kamũiria ũnegenete, kamũiria ũtetete, ikĩro iria na gũkĩra amborore ikĩro iria Ngai. Kũrĩ mũndũ wageririe gwetha visa na ndũ cia gũthiĩ nja wa bũrũri. Akĩaga. We nĩ wathire, no nduonaga gũthiĩ gwaku. Nduonaga. Wonaga you are a failure. Wonaga Nĩ ũndũ ta wa wĩ maũndũ marĩa failure. ũrageria kũ achieve makarema. Gũkũ andũ mageretie kwendia mĩgũnda mone visa, no no wagĩrĩire kwĩra Ngai, Mwathani, nĩ tondũ wa visa ĩno ndĩ America, ũguo wekire haha, ona haha he visa no ũgwĩka. We Ngai akwaheire ciana ikĩnyua, wonaga wĩ tũhũ, ũkemena, ũkenyarara, ũkeyagĩra kĩene. He ũmwe ugaga narĩ korwo Ngai no ahe tu onokorwo. He mũtumia wa gwitũ kanitha na nĩ akuire mũtumia ũcio ĩ. Mũtumia ũcio anjĩrire atĩ augire atĩrĩrĩ, narĩ korwo Ngai no ahe mwana acoke amũrage o ndagĩka ĩyo, gũtigwo na history atĩrĩrĩ Nĩagĩte. atĩ Nancy rĩ, ndakĩmũgweta rĩtwa no nĩ akĩhurũkire. Gwakoragwo Nancy rĩ nĩ agĩte mwana. Mũtumia ũcio augire narĩ korwo Ngai no atereke tũme njohe nda ngĩgĩa mwana ũcio rĩ, akue, okorwo ndendaga ngĩe mwana, narĩki gũkua rĩ, nĩ gũgakorwo history thĩinĩ wa thĩ atĩ nĩ ndekire atĩa? Nĩagĩte Nĩ mwana. ndagĩire mwana. Narĩ korwo no wambe ũkire ũguo wĩre Ngai nĩ thengio this far kũndehe Nairobi, kũnjikaria gũkũ, watara barothi uge atĩ nĩ ũraikara Sosioni, ũkera Ngai nĩ thengio. Waririkana ũkĩendia matumbĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo nĩ Kasani Mwĩki, na marega customer marega kũnina, ũgecokeria ngatho na matano handũ magĩthũke. Hathara. Hathara. Oira na hathara. Ũgacoka itũraga. ũkaiga kachumbari gakagagata tondũ nĩ ũkunĩkire. Acio magakwĩra nĩ wathũkiri wĩra. Rĩu ũwagĩrĩirwo waikara ngari ũguo ũkamba gũita maithori. Kera Ngai thank you nĩ haha ũnginyĩtie. Ũndũ ũcio wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũtũmaga thĩinĩ wa Psalms 50 kũrutia mũhari wa 14 na Psalms 50 kũrutia mũhari wa 22 na 23. Okay, good. No wega before ngaribicĩte Mr. Maina guha mweke nĩgetha ũrute offering. It is very much important thutha wa kĩhunjio gĩothe ũrute offering. Tondũ ũcio nĩguo mũtugo witũ na Ngai akũrathime ũgĩka guo. Yes. Good. Alright, koguo ndagwĩkĩrĩra namba hau nĩgetha ũrute offering. Nĩnjũĩ wĩ mũrathime nĩ kĩhunjio kĩu na koguo no wega kũruta offering. Ngwĩra gĩkĩ nĩ kĩgongona. Ĩno ti studio ya kawaida na rĩu koguo anytime ndakũrehera ndungata ici Pastor Ngaruiya na Reverend Kefas, it is always good kũruta offering na ĩthiaga kũndũ kũrĩa kwagĩrĩru. Ndũkanaigua ta watũma kũrĩa gũtarĩ kwagĩrĩru. Tumanĩtie nao kũraya, nĩ ndĩmathuthurĩtie. Ona he mũndũ ndĩronire andĩka thĩinĩ wa testimony ĩngĩ aroiga atĩrĩrĩ, thikũ ici gwa bũrũri gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tiga Pastor Ngaruiya na Reverend Kefas. No rĩu testimony ĩrĩa aroiga arakomenteire rĩ, rĩngĩ ndarehete nĩ worship, rĩu ndĩroria Ngai. Waga handũ haku ũngĩkomentera ũguo. Na ndĩramenya ti andũ othe mendete kiugo, na nĩ mahinda ma mũthia, kũrĩ magakĩmena, kũrĩ magagĩcaria makĩage, kũrĩ magakĩenda, na tokio tokio tũkiugaga na mahinda Rũti macio ma ũndũ ũmwe marigĩrĩrio. ũnduraga wa rĩrĩ. Mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ waumire US. Mwarĩ wa ithe witũ ũcio auma US akinya airport rĩ, nĩ arĩ na bata tũmuone nawe mũno, okorwo no ũririkane. Na akinya airport rĩ, nĩ arwarire. Arwara rĩ, mamũtwarire St Francis haha Kasarani. Ndaumire na gĩcagi njũke ndĩmũhoere. Akinya mathaa mangĩ nĩ augire atĩrĩrĩ, njĩtĩrai Pastor Ngaruiya ahoere kũhonoka. No nake sister yake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, hatirĩ bata wa kũhono, ũratinda ũkĩmeta kaĩ ũtahonokete ĩrĩa ĩngĩ. Agĩtana maita ma gũkinya maya, niĩ ndagĩtarĩ anjĩra ũguo ngaigua ruo. Auga atĩ etana maita matandatũ ndĩmũhoere na nĩ ngiririo kũingĩra. Mũtumia ũrĩa akĩhurũka na agĩkua. Etanĩte maita matandatũ. No twatigĩirwo mwĩrĩ hau. Mũndũ agĩthiĩ gũcenjia taito. Ngai nĩ mwĩhokeku. Rĩu nĩ Ngai ngatho. Good. Koguo ndagũtũmĩra namba ĩrĩa ũngĩruta offering hau, 0710 180 200, kũruta Anthony Ngaruiya 0710 180 200. Karibu sana Mr. Maina. Thank you. Ndarĩkia mahoya ngakora tũrĩ atatũ ngakĩrigwo kaĩ ngomire ta Paũlũ. Nonya Petero mathire kĩrĩma-inĩ agĩtiga Jesu harĩa wika akĩhingũria maitho rĩ, agĩkora nĩ igana. Ũcio nĩ mũtaratara wa studio. Wow. Karibu sana geithia andũ Mr. Maina. Thank you, thank you, thank you. Mũrĩega erori othe a Barũthi wa Thayũ TV. Niĩ njĩtagwo Maina wa Maryland na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ona gũkorwo ũmũthĩ anginyĩtie mũthenya ũyũ na ngakorwo ndĩ gĩthomo-inĩ kĩu gĩgũthiĩ na mbere, na ngakorwo ndĩ mũcirika na nganyita maũndũ marĩa mothe twerwo, na ndĩmwĩraga kuma tũmenyana na inyuĩ mũtũrĩre wakwa nĩ wacenjirie. I have that testimony tondũ hingo ciothe ndathikĩrĩria kĩhunjio, hingo ciothe tũrona na inyuĩ rĩ, harĩ o kaũndũ kageni karĩa nyitaga. Maũndũ macio matano rĩ, ũhoka mũndũ wothe ũkũmathikagĩrĩria rĩ. Exactly. He tũ point andĩka. Yes. Bobo Max na arĩa angĩ. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ atĩ rĩmwe andũ matige kũ-assume atĩ nĩ ogĩ mũno, atĩ ũikarĩte handũ ũgathikĩrĩria kĩhunjio ũguo, ũikarĩte wĩroreirie ũguo, ũnyitĩte thimũ ũguo, mwarĩkia werwo ũcokere ndũrĩ kĩndũ angĩnyita ona kĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arandĩka kaũndũ handũ. Ũkaigua ũkandĩka handũ tondũ thutha wa kĩhunjio kĩu no ũcokere handũ point icio. Good, niĩ ngĩrĩ mwega kuma rĩrĩgana na ndirĩ na ũru na Ngai nĩ andathimĩte na ũmũthĩ ndauga ndĩũke ndĩmũcerere it's a surprise. Yes. Ũmũthĩ nĩ Tuesday, no ũyũ ti mũtugo wanyu gũkoragwo mwĩ studio ũtukũ, Friday, Tuesday ũtukũ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩngĩũka rĩ, ndĩrĩ mathaa. Ndĩrĩ mathaa. Yes. Gĩkĩ gitũ nĩ kĩa roho. Ũrĩa itangĩmenya nĩ atĩrĩrĩ, no ũiguaga ndũmĩrĩri ĩyo nĩgetha ĩte ũrĩa ũngĩ. Nĩgetha ĩte ũrĩa ũngĩ. Ũguo nĩguo ũrĩa itarĩ na ũma naguo. Rĩu nĩ ndĩmĩamũkĩrire. Yes. Ndio mathiko-inĩ. Wamamũkĩra wakwa nake ũrĩa wĩna ndũmĩrĩri etayarĩ nayo. Ĩĩ, Ah, thank you so na he much. hĩndĩ heagwo ndũmĩrĩri ikahanana. Ĩĩ. Wow, yeah. Agakorwo arenda gũka kũhunjia kariuga gũka rĩ na ndangĩeterera thikũ ĩrĩa tũhunjagia, ngamũhũrĩra ngamwĩra ĩka ũndũ fulani. Ndĩna ndũmĩrĩri ĩngĩ barũthi atĩ Ona nĩ ũkinyĩirwo nĩ ndũmĩrĩri. Ndĩna ndũmĩrĩri tondũ nĩ njiguire wauga atĩ wĩna kĩheo gĩakwa na ũngĩetereire ona no mena ndũmĩrĩri. Ĩĩ. Ĩyo nayo no ndũmĩrĩri. At least nĩtwamenya ndũmĩrĩri ĩyo ĩgũkinyagĩra. Ĩĩ. O mũndũ ĩrĩa akinyagĩrwo nĩ ciake. Niĩ njiguire wauga atĩ wĩna kĩheo gĩakwa Ĩĩ. na nĩkĩo ngwĩciria ndagũthũka ihenya ihenya tondũ ona ndahota gũtĩra ĩ Ĩĩ. gũtuĩke atĩ ningĩ kĩheo nĩ gĩeka atĩa Nĩgĩathiĩ. nĩgĩathiĩ. Good, niĩ ndikĩna ũru. Wow. Yes. Na ngũthoma ndũmĩrĩri ya mũndũ ngoiga atĩ etirio 300 kũrĩa ekaga ũrĩa na ĩrĩa agire gũciruta akĩrwo ena ũrĩa nona kĩrathimo kĩa Ngai. Ni pastor ndũgatenderie. Ike ndĩcikinyie hau. Ndiraria, ona ngwendaga kũina rwĩmbo. Ike ndĩcikinyie hau. Ni hali ilivyo na Ngai witũ nĩ mwehokeku. So karibu sana Mr. Maina. Na nĩndamenya ndũmĩrĩri wĩna nyingĩ tondũ harĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ ũrĩ onayo na tondũ ndamenya nĩ gũtuku mũno na ningĩ tũtingĩkĩenda gũcerithĩria no agĩthio nĩ Ndama. Ndama akoragwo harĩa Kĩrĩma House twarutaga nake wĩra, rĩu akoragwo first floor, arutaga wĩra printing hau, arauga mĩtambo-inĩ mũno makĩria na andũ aingĩ mũno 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 maratwĩrorera gũkũ. Na tũkamacokeria ngatho. Ndagĩtarĩ ũngĩ mũrata wakwa akoragwo kũrĩa Kiseri etagwo Dr. Elizabeth, nake nĩ aratwĩrorera mũno. Wow. Na nĩ mũkenu, nĩ akenio nĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ yahutia ngoro cia andũ aingĩ. Na he mũndũ anjĩra ũhwere anjĩra atĩrĩrĩ, just a minute, anjĩra please ask Pastor Ngaruiya to pray for my son who is in detention in Turkey, please. Koguo kĩririkane hau. Tutakumbuka. Good. Rĩu Mr. Maina, Yes. kamũira ngũhete kĩheo kĩrĩa ndĩrenda gũkũhe rĩ, amba ũtũhe ndũmĩrĩri ĩrĩa wamũkĩrĩte we. Good, niĩ ndũmĩrĩri nayo barũthi Ĩĩ. na ngwĩra congratulations tondũ nĩ ũthomaga gĩkũyũ na njĩra ĩmwe ya mwanya mũno. Tofauti. Nĩ njĩrĩte gũkorwo ngĩthoma ithomo rĩa gĩkũyũ kanitha-inĩ gwitũ na niĩ ndirĩ ona kahinda karitũ ta gũthoma ithomo rĩa gĩkũyũ, kaba thome gĩcaina no gĩkũyũ tũthũrũng'a nĩ twandindĩkire mũno. Ĩĩ, tũng'ong'ori na we njiguaga ũthomaga gĩ fluent. Ndekire atĩrĩrĩ, Yes. ngĩingĩra media rĩ, ndeciragia ngathĩti cikoragwo ciandĩkĩtwo na gĩkũyũ. Kaba niĩ Koguo rĩ, icio ndĩcithomaga ihenya ihenya ihenya. Rĩu ndeciria ngathĩti cia cia marendio ma gĩkũyũ rĩ, cirutagwo ci cia gĩkũyũ. Oh. Rĩu ndathiĩ interview rĩ, ndanĩrwo ngathĩti translate rũgano rwa Hague. Prosecutor rĩ, nĩ kĩroka na wĩ interview na wĩ wike. Prosecutor na gĩkũyũ nĩ mũthitangani. Aca, prosecutor nĩ rĩrĩ nĩ mũrũgamĩrĩri wa thitango. Aya. Tigana nake tũhe ndũmĩrĩri. Rĩu rĩ, rĩu wagweta ũguo ndaririkana gĩkũyũ nĩ kĩndũ bani mũno na niĩ ona ndikiuga tondũ ta rĩu verse icio pastor anjĩraga haha rĩ, ndikoragwo ndĩcigereire. Kũrĩ andũ makĩambaga gũcigerera mbere no tondũ anga nĩ ũndũ wa gũkĩrererwo kũrĩa typically gĩkũyũ na ngaruta station cia gĩkũyũ na kĩrĩ, ngwĩciria nĩ ũndũ wa gũkorwo njĩkĩte ũguo ihinda iraya rĩ, I think gĩkũyũ nĩ kĩrĩ nginya experience. Tondũ ndũngĩgĩũkĩra na wambĩrĩrie gũgĩthoma. Andũ meciragia atĩ kwaria gĩkũyũ rĩ nĩkuo gũthoma. Aye. Na ũngĩenda kũmenya tiguo gũthoma rĩ, Ĩĩ. ũgũre Bibilia ya gĩkũyũ ũthome. Nĩ ũĩ gũkĩaria no ũrone ũthome. Ũtinde ũkiuga na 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 kiugo kĩmwe kĩraihu kĩna rĩrĩ kĩna tũng'ong'ori tũingĩ nao makinya kuo makĩingaingĩingĩhĩrĩrwo ũgacokera Kaũndũ maita karĩa matano. gakwa TikTok ĩ. Ĩĩ. No kau nĩ ka exaggerate-aga mũno. Gathomaga Bibilia rĩu ũrĩa karathoma rĩ, no andũ aingĩ nĩguo mathomaga no harĩa rĩu we akĩ exaggerate-aga makĩria Yes. tondũ he kĩndũ gĩtagwo tone. Gĩkũyũ nĩ kĩrĩ intonation. Koguo he kiugo ũngĩgĩthoma straight kĩage meaning. For example, iria rĩrĩ tũnyuaga na iria. Iria na iria. Iria nĩ rĩrĩa rĩrĩa twarĩ kũrĩa Malindi, iria. Ĩĩ. Na nĩ harĩ iria. Na nĩ harĩ iria rĩa kũnyua na nĩ harĩ indo iria nĩ cia barũthi. Ndanyita koguo kũu nĩ kĩrĩ kĩndũ gĩtagwo intonation, ũngĩ twist tone no icenjie meaning ya kĩrĩa ũkwendaga kuga. Mũbundithie gĩkũyũ, mũthimũgũre rĩtwa ibuku rĩa gĩkũyũ. Wĩrute wĩrute gũthoma gĩkũyũ kĩega. Ĩĩ, nĩgetha ũtuĩke mũgĩkũyũ karĩng'a. Ĩĩ. Good, rĩu rĩ, barũthi ndĩna kamũrigo ndĩnako haha ũguo. Ĩĩ. Ona kũrĩ manjĩtaga nganga ng'ang'a ndũ. Ona niĩ ndĩrakũrĩtie mũthenya ũngĩ, ũrarikana handũ tũrarĩ ndĩrakũrĩtie, ĩĩ nĩ ng'ang'a kana nĩ nganga. Ĩĩ, rĩu rĩ, barũthi, itagũte mahinda rĩ, ndĩna kamũrigo ke haha ũguo. Yes. Na kamũrigo gaka rĩ, Ĩĩ. ndoka nako kahana oro ũguo tondũ gaka nĩ gaitũ tũrĩ ithuothe. Ĩĩ. Gaka kamũrigo ti gakwa, ona ti gaku, ona ti ga Pastor Ngaruiya. Nĩ gaitũ ithuothe, mũndũ wothe ũtĩkĩte ũkoretwo na ithenya oro rĩothe rĩ, nĩ gake. Nĩ tondũ kamũrigo gaka ũguo wakona ũguo rĩ, ici nĩ taitũ. Nĩguo. Na taitũ ici rĩ, cirĩ maita merĩ. Hena taitũ cia Miami, na hena taitũ cia Konza 3. Ndoka nacio ci ciothe ũguo tondũ nĩ tũrĩ kĩrĩko andũ atĩ ũndũ wothe wambĩrĩria na Ngai rĩ, ũrĩkagia na Ngai. Sure. Ĩĩ. Na ndũkanariganĩrwo nĩ kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩega. Wona kĩrĩkĩro kĩagĩra mũno ũkariganĩrwo. Ũkariganĩrwo nĩ. Ĩĩ. Ngai ndakanakirie ũguo one hihi we nĩ wariganĩirwo, ecirie gũkũririkania. Tondũ gũkũririkania gwake kwahota gũka na njĩra ĩngĩ. Angĩenda gũkũririkania Tigana na ndeto icio cia kũririkanwo nĩ Ngai. Na ririkana rĩa Ngai rĩ. Nginya no athiribũkwo. Yes, hau no ndahunjia. Rĩu rĩ, indo ici cihana ũguo barũthi rĩ, rĩmwe nyendaga gũkũnengera officially ũguo cihana, wĩ ta mwene studio, nĩgetha wona ciakinya moko-inĩ maku rĩ, ũgacihandũva he mũtungatĩri, nĩgetha rĩu kumania na hau rĩ. No ndĩcianĩrĩre njuge nĩkĩ? Nyanĩrĩire tene. Ona nĩire? Ũndũ ũnaigua? Aca. Nĩguo specify. Gĩkũyũ gĩake gĩtigwĩthĩkaga, gĩaku no menya nĩ Yes. kĩama. Anĩrĩra. Haya. Ici nĩ title cia Konza 3. Konza 3 twarĩ na Global Residence Konza ĩrĩa nĩ Konza 1, tũgĩkorwo na Unity Arcade Konza ĩyo nĩ Konza 2 na Konza 3. Ici nĩ title deed cia Konza 3. Haya, ngira mũtungatĩri. Nĩwe mũtungatĩri wanengerwo ũkorwo kana nĩcio ciĩ thĩinĩ. Document ĩyo nĩ yaritũha mũno. Rĩu ona kĩrĩa kĩramaki nĩ rĩrĩ, nĩ ũrĩa ciohetwo. Mwaka rĩ, hĩndĩ yarĩ kũrĩa Nips rĩ, mama nĩko kega gũkua mabuku. Na mwa Kenya. Rĩu rĩ, kora mũndũ akanyitĩte ũguo. Document ĩno nayo nyitĩte haha yandĩkĩtwo Miami Gardens Matu. Ici nĩ title deeds Ciumĩte nginya cia marĩtwa ma kũrĩa andũ. Miami Gardens Matu. Rĩu koguo tũrĩ twarĩire andũ na nĩ twahingia kĩrĩko gitũ. Na twa na Mr. Maina nĩ muge ataima rĩrĩa ndungata ya Ngai ĩroka nĩgetha cihoerwo. Kĩrĩa, okay, he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ kanitha-inĩ. Aranjĩra, na nĩ mwana biacara woma. Nĩ akenagio nĩ mũthuri ũyũ mũno, nĩ gũtambũra Ngai igũrũ rĩa maũndũ make mothe. Nĩguo. Na ngũtiga Ngai tondũ ndikũkĩmwĩrĩgĩrĩire. Sure. Na ici taitũ ndona cina marĩtwa mothe ma andũ. Na reke ngwĩre thĩinĩ wa document ĩno rĩ, kũrĩ andũ mena taito 5, kũrĩ andũ mena taito 10, kũrĩ andũ mena taito 1, kũrĩ andũ mena taito 2. Rĩu itoĩ kana nĩ ũndũ ũcio nĩ watwarana na kĩhunjio. Kũrĩ maĩ na cabi 10. Nĩ kũrĩ, nĩ rĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ moĩ rĩrĩ. Na kũrĩ ũtarĩ. Ta rĩu he mũndũ rĩrĩ, kũrĩa mũrendia kũrĩa na nyuki rĩ, he mũndũ wagũrire anga ploti cigana? Yes. Inya nĩgetha akĩongererwo ĩmwe. Na mũkĩmuongerera ĩmwe. Na ti wike, ndarĩ wike. Ndarĩ wiki. Na kĩrĩa makirie rĩ, anga arĩhire ciothe. Arĩhire cash. Ũcio ndarenda rĩrĩ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, mweri harĩ. Unaona VIP club. Ũcio no warugũririe VIP club na ici ĩna andũ ngwĩciria. Ena gakurubu ĩ. Ena gakurubu. Ena Rĩu gakurubu. ngaigua atĩrĩrĩ, cabi icio kana arĩ na nyingĩ tũ, ta rĩu tabe thĩinĩ wa Miami ĩno rĩ, wetaitwo anga 16. Na ciothe gũtirĩ ũrutĩte mbeca. Actually they are more than 16. Cabi ĩno yaku rĩ, more than 16 titles. Yaani thĩinĩ wa project ĩyo we nĩwe wĩna title iria nyingĩ, no gũtirĩ warutire ona ndururu. Ndĩitarĩ-inĩ haha. Kaũthiaga atĩa? By the way rĩ, Nĩ baba Ũrona kia. title iria Ona nyingĩ. haha, reke njuge we nĩwe chairman wa Miami, tondũ Chairman wa nyumba kumi ya Miami. Korwo nĩ kambuni rĩ, we nĩwe wongereire the main shareholder. Wow. No ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ, ti cia Pastor Ngaruiya. Nĩ cia Ici ciĩna wĩra wacio. Beula Rescue. Tondũ korwo nĩ cia Pastor Ngaruiya rĩ, rũciũ no ethe customer agũre. No Nĩguo. korwo ndarĩ ho. Ĩĩ. Nĩ no njuge no ta ciake. Korwo ndarĩ ho ndangĩaheirwo. No araci represent. Maka ndakira No araci represent. Yes. Rĩu rĩ, ici nĩ ĩno nĩ document ya Miami Gardens Matu ĩkuĩte title cia andũ arĩa magũrire Miami. Na nyambe njokerie Mr. Maina ona citanahoerwo ngatho tondũ ngwĩciria kĩrĩa ũhotagĩra investors arĩa angĩ nĩ title. Gũtirĩ kĩndũ andũ makenagio nĩkĩo ta document ĩno. Nĩ njũĩ nĩ wĩimaga ũkamba kũrutĩra andũ title matigwo magĩkũrĩha. Ti aingĩ mahotaga gwĩka ũguo na nĩkĩo ũkoraga kwĩna mbara nyingĩ mũno. Ĩĩ. He kĩrĩa gĩtũmaga nguame kwa mũthuri ũyũ. Ta rĩu mũthĩ hũrirwo thimũ igĩrĩ ira ndĩrahũrĩirwo ĩngĩ nĩ investors tofauti. No na mahũrire nĩ njiguaga ndĩna wasiwasi. Ngarigwo atĩrĩrĩ, reke njikaikare gũkũ kũrarutwo title. Ĩĩ. Nyakwĩra ti ũndũ marutagĩra tũhũ nĩ kũrĩhwo. By the way, ati ati kĩndũ kĩnene aheaga. Kĩndũ mere marigwo karigi maina aheaga. Ĩĩ. No na document ĩno ona ngĩndĩha mbia cigana nage kũruta ĩno. It is not all about me. It is all about these people. Ngai amũkĩre ũgoci nĩ gũkorwo wĩ Nĩ mwĩhokeku. ũndũ wa mathaa. Na ndĩmere atĩrĩrĩ mũtungatĩri, ici ti ciothe tigiganĩre haha. Ĩĩ. Ndakua bagi ĩmwe. Ĩĩ. Ĩĩ, ndakua bagi ĩmwe. Ũngĩrora rĩ nĩ ibuku rĩa Kandũ a Ngai mũtanagĩkena nĩ kũrutĩrwo title. Nĩ wega mwarie hau. Investors aya othe ndĩrakĩmona me gũkũ ene mĩgũnda ĩyo. Acio akĩrĩ ene ng'ũndũ. Andũ megwatĩire tĩri wa Kenya na matirĩ gũkũ. Imagine haha hena title. Actually rĩrĩ no igana peke yake. Ici title 100. Rĩrĩ no Na menye igana peke yake. kwĩna buroti 233. 33. Koguo hena ingĩ 133 atanoka Na 16 nacio. ci haha nĩ cia Beura. Ĩĩ. Rescue. Ĩĩ. Cio no Wapi makobi Sio kũrĩ andũ wetagwo arĩa kũrĩ andũ arĩa mekĩte atĩ. Ĩyo na ngemi. Ĩĩ. Ĩĩ. Mwathani amũkĩre ũgoci. Na nĩkĩo nĩ ũndũ wa kũruta ici na nĩ ndĩna kĩheo gĩaku. Ĩĩ. Nĩ nĩ thiaga ngĩ-identify mathĩna manyu inyuothe o tũgĩtwarana ũguo. Ĩĩ, koguo anyway. Rĩu niĩ no ngorwo ndĩna thĩna wa buroti ũhe. Wona? Rĩu mũndũ ta ũyũ nĩ tũrigagwo atĩrĩrĩ thĩna wake nĩ ũreciria gũcerera mũndũ wĩna indo ũkarigwo atĩrĩrĩ ona wathiĩ ũmwĩkĩre shopping ndũngĩmũinainia na shopping ndũngĩmũhe mbia nacio ngũmwĩkĩra Nĩ ta ũrĩa Makufuri arigĩtwo gwĩkĩra Uhuru atĩa. akamũhe peacock. Kĩmwe peacock. Ona Museveni Moi aritaga nĩ amũheire baithikiri. Baithikiri. Ĩĩ. Gũbĩraga buroti. Ah, Koguo mũndũ wothe ũnĩte Konza 3 na Konza 2 na Konza 1 na Miami please twĩre kwakorwo wĩ haha na no wega wonanie gĩkeno ĩkorwo biũ mũratũire mũragia. Na barothi angĩkorwo he kĩgeranio twahĩtũka rĩ Ĩĩ. nĩ kĩa Miami. Ĩĩ. Tondũ Miami nĩ ĩrarĩ na investor aingĩ mũno Ĩĩ. a rita rĩa mbere Ĩĩ. rĩa kũ-invest na Maryland. Kwĩna angĩ mena project ingĩ cia Maryland koguo nĩ moĩ nĩ tũrutaga. No Miami nĩ ĩrarĩ na aingĩ mũno marokĩte Magerie. kĩgeranio magerie Ĩĩ. mone kana nĩ ũhoro wa ma. Ta arĩa marĩ a Diap 1. Ĩĩ, na macoke mamenya atĩrĩrĩ Ĩĩ. tũgũikara mĩaka igana ona he mũndũ anjũria atĩrĩrĩ wĩna ma ingĩgũra ũmũthĩ ta njũĩ nĩ ngũmĩona ngĩmwĩra ĩĩ ta njĩra atĩrĩrĩ tũgĩkinya by August next year rĩ no korwo yumĩte Next year. next year tondũ ekĩrwo hakiri-inĩ ciake atĩrĩrĩ title ndĩonekaga. Ngamũria ti ya succession. Ĩĩ, title ndĩonekaga ũguo ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo thĩinĩ wake rĩu aramenyire atĩ nĩ ciraumire ona aranjũragia wĩna ma nĩ ciumĩte ndamwĩra nĩ ciumĩte ndũmĩra ndamũtũmĩra mbica ambe one nĩgetha ĩtĩkie. Koguo rĩ no gwakinya na hau ũguo rĩ ũgoci wothe ũcokaga kwĩ Ngai tondũ nĩwe ũtũmĩte maũndũ macio mothe mathiĩ na mbere akaheana finances na timu yothe ya marĩa harĩa hothe marĩ ndĩmacokerie ngatho tondũ wĩra ũyũ ndũngĩrutĩka nĩ mũndũ ũmwe. Nĩnjũĩ he mũthenya ũmwe ndamakorire gũtirĩ wandoraga othe mainamĩrĩire ũguo Ĩĩ. o mathenya maya nĩ ũkire very busy. Na mũtungatĩri tiga no harĩa hihi ene taitũ matangĩmenya rĩ nĩ atĩ andũ a Maryland marumaga wabici thaa ithatũ cia ũtukũ Sure. nĩ ũndũ wa document ici makĩensure atĩ maũndũ mothe marĩ in order nĩgetha deadline ĩrĩa tũheanĩte ndĩgatuĩka ya kũhĩtũka. Ona ti nĩgetha ndakamahĩtĩrie ndakahĩtĩrie. Ĩĩ. Na ndikahĩtĩrie andũ arĩa mekũra diaspora. Tondũ rĩu tondũ nĩ ahĩtĩria nĩ amahĩtĩria. Exactly, exactly. Mageka ũndũ wa gĩtĩo mũno Ĩĩ. maraumaga na nginya athuri na atumia ene no makahũra thimũ makauga gũkũ wĩra nĩ ũingĩhire mũno. Ĩĩ, niĩ ona rĩmwe ona itakũmenya ngainũka ndĩtwarwo ngeragwo atĩrĩrĩ na he kaũndũ twatiga haha ĩ hena document ũrabatara gũgacaina by rũciũ thaa 11 kĩroko 11 ngakorwo ndĩ wabici na ngĩthiĩ gũcaina maũndũ marĩa magĩrĩire mothe ũguo. Thengiũ mũno kũrĩ timu yothe ya Maryland na mũndũ wothe nginya wakiri witũ nĩ ũyũ onake nĩarutĩte wĩra. Ĩĩ, mũndũ wothe ũrutĩte wĩra o wothe arutĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩtũma ũndũ ũkinyanĩre. Ngai wa muoyo akũrathime. Pastor Ngaruiya, thank you so much. Tondũ mahoya maku hĩndĩ ĩrĩa tũkaga watũhoera rĩ, tũkĩambĩrĩria rĩ, matũmaga tũhane ngari yekĩrwo maguta atĩ nĩ gũkinya thabarĩ kũrĩa ĩgũthiaga tondũ ĩna maguta ma kũmĩtwara. Na rĩu ona twakinya ningĩ rĩ, tũgoka kĩnyuĩro rĩngĩ, tũkera Ngai nĩ thengiũ, tũkongerwo wega ũngĩ, tũkauga nĩ thengiũ rĩngĩ, agatũhe ningĩ hinya ũngĩ wa gũthiĩ na mbere. Thank you so much Baruthi nĩ ũndũ wa studio yaku gũtũhe platform ĩno na gũtũma nginya andũ a diaspora matũmenye. Niĩ gũtirĩ mũndũ wa njũĩ wa diaspora, actually ona gũtirĩ mũndũ witũ ona ũmwe wĩ diaspora, no Ngai nĩ mwega nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ maramenya nĩ kũrĩ mwaina Maryland. Ndũkĩrehe gĩkombe kĩu gĩikare gũkũ. Gĩkombe kĩu rĩ, nĩ gitũ tũrĩ ithuothe. I'm just at the Mangĩakũrĩire igĩrĩ. Ũrĩa kwara atĩrĩrĩ, I'm just the custodian. Niĩ ndĩ o custodian peke yake. No kĩiga ndĩkĩigĩte nĩ kĩa andũ a diaspora na ithuothe. He mũndũ oiga atĩrĩrĩ, Yes. I'm a first timer in Maryland and I'm very happy. Tagwo Penina Benjamin. Thank you. Karibu sana. No ũcio na angĩ aingĩ. Ĩĩ. Wow. And Penina Benjamin, God bless you so much. And all andũ othe ndĩmũcokerie ngatho tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ona pastor rĩnjũ nĩ mũkenu. Yeah. Angĩenda kũrelate we na andũ matararuta taito. Tondũ Ona he angĩkinyĩra hau. ona he kamarathoni arandanyaragia. Ĩĩ. No Ngai nake nĩ mwega. Ta reke ngwĩre, tũbangaga Ngai agakinyanĩria mĩbango itũ. Tondũ reke ngwĩre, wa mbere ũngĩaga kũbanga rĩ, Ngai ndangĩkinyanĩria. Sure. No nginya ũbange nĩgetha Ngai akinyanĩrie merirĩria ma ngoro yaku. Ũgatanya ũndũ Ngai agakinyanĩria. Tũkabanga atĩ by hĩndĩ ĩna rĩ, nĩ tũgakorwo tũrutĩte indo icio. Tũkambĩrĩria process ĩyo. Ngai agatũteithia agatũhe hinya na neema yake na kahinda kau gakinya Ngai agatũma gakinyanĩre. Tondũ niĩ maya mothe rĩ, niĩ ndĩrona o Ngai mũtheri. Ndĩrona o Ngai mũtheri. Ũngĩkĩruta wĩra ũcio wothe ciakinya kũrĩa ũthiĩ wĩrwo X. What do you mean? Yes. No rute wĩra ũcio wothe wakinya kũrĩa wĩrwo atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio ũrakaguta title rĩ, he mũndũ okire agĩkĩra caveat kana caution. Ambe mũthiĩ mũiguithanie. You see, gũkorwo wĩna cio moko ũguo nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Na ĩno nĩyo the final document ya gũkorwo atĩ nĩ thĩinĩ wa thirikari ya Kenya nĩ ũramenyekana wĩna mũgũnda kando. Na matingĩruta taito ici ciothe mũgũnda wĩna icio. Ona gũtirĩ kũiguĩkana. Ũngĩrarĩ na icio, ndũngĩrakinyire stage ĩyo ũrakinyire. Ĩĩ. Ndakora, okay, ndĩna taito ta ibuku ta rĩrĩ na ti ciakwa. Nĩ andũ arĩa mwanenderia mĩgũnda makanjĩra na ndimoĩ. Nginya baruthi akĩnjĩra thiĩ ngagũre thebo. Mwanjikarire thĩ mũkĩnjĩra andũ acio tiga kũmaigĩra taito ũguo. Na ndĩmwĩre Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Rwĩmbo rwĩragwo Baba nĩndoiga nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega Mwathani. Ĩnĩtwo nĩ Masekeni. Nĩkorwo rwĩraga mũno ugaga atĩ nĩ ũndutĩte kũraya mũno. Ndĩraririkana he mũndũ ũranjĩrire mimi ningetaka kukutana na wewe, ndĩramwĩra kutana na baruthi. Na ngũcokerwo haha. Tondũ it is not about us, it is all about God. Na gũtirĩ thiri ya kwambia ta kwambia na Ngai. Pastor hoya, ndariga rũciũ ndĩ Nyĩrĩ na ngaroka tene mũno he mũndũ ndĩrathiĩ kũruta PGH, ti kũmũruta actually nĩ kũmũ offsetera bill. Athecirwo cindano nĩ ndagĩtarĩ ũru. Akĩrwara makĩria. Cindano ĩyo tu nĩyo yatũmire arware makĩria, nĩ ngathiĩ kũmũrora mũthenya wa rũciũ. Na ũndũ arĩ. He maũndũ mangĩ matokaga atĩrĩrĩ, agire gũtheca arĩa angĩ nĩkĩ? Nĩ mũndũ ũkinyĩrĩirwo rĩngĩ nĩ mũthenya ũrĩa wa ũru. Ũgagũkorerera o we, agoka gĩtanda-inĩ thutha wa gũtheca arĩa angĩ ndĩ moima haha na tũmĩthoko, akariga hena ũngĩ, no we ũgathecwo ũru. Thĩna ũrĩa uma naguo ũkaneneha nĩ ũndũ wa cindano ĩyo wathecwo ũru na ti thĩna ũrĩa ũngĩ uma. Yaani ũgatiga gũthondekwo gũturwo nĩ ndwara, ũkambia gũthondekwo. Nĩ tondũ ndakurio wathire thibitarĩ ĩmwe itekũgweta. Egũthondekagwo nda ĩmũturĩte mĩaka 5. Arĩkia gũthondekwo nda rĩ, ũrĩa wamũthondekaga agĩtiga atema ini na akĩmenya na agĩtuma. Na agĩtuma. Ini rĩu rĩgĩtũma ũyũ athiĩ India, no athiĩte gũthondekwo thĩna wa nda. Ini rĩgĩtũma atwarwo India. Tondũ within 1 week nĩ ableedĩte nda ũru mũno. No anyway. Tũhoe. Tũhoe. Gatũrũme ka ũthingu nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Mwathani wa mbere ndamba gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa andũ aya aku. Nĩ macoka indo-inĩ ciao mwathani na metĩkĩranie na grace ya kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Marathime no meke maũndũ mega, no meke maũndũ motugi, no makinyĩrie tha cia mũtharaba, no marathime. Arĩa othe maragwĩtĩkĩria kuohorwo, gũkũrwo na kũrathimwo Jehova. Irathimo ciaku iria itũmagwo thutha nĩ maithori kana kĩeha imakinyĩrĩre. Kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku gatũrũme ka ũthingu. Nĩ ndarekereria hinya waku na ũhoti wa rĩtwa rĩaku. Ona ũyũ Jehova wĩ detention kũrĩa take mwathani, nĩ ndaria Jehova cira wake wa kĩhoto mwathani ũrũgame. Na nĩ twamuohorithia kuma detention thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani twakũhoya ũingĩrĩre nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Arĩa othe mena makesi, ciana ciao, athuri ao, arĩa metanĩtio nao, nĩ twamanina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ nĩ tũhete hinya na wathani wa gũtharia o maũndũ mothe. Kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Tũngane na mabatara ma o ũmwe witũ Jehova. Nĩ kũrĩ andũ ndona manjaĩrĩte Ngai mena mwĩhoko wa kũgũra mĩgũnda kũrĩa na nyuki, ndĩmahoere kĩrathimo gĩaku gatũrũme ka ũthingu. Na rĩu nĩ ndarekereria hinya wa ũrĩa ũheanaga mbeca. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 45 kũrutia mũhari wa 1, ũraugire nĩ ũkũnyita Cyrus guoko unange ihingo ciothe cia igera nĩgetha ũmarekererie ũtonga ũrĩa ũhethĩkĩte thiri-inĩ Ngai. Ndagũthaitha kuma ũmũthĩ ũtũme irathimo ciao irekererio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, na megwatĩre tĩri wao, megwatĩre irathimo ciao nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Jehova rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩtwa rĩaku rĩambarario. Moko makwa Jehova twarĩ o haha, na nĩkĩo tauga Jehova tũtingĩrigwo nĩ gũcoka o haha. Warathimĩire andũ aku gatũrũme ka ũthingu. Jehova mũtũra muoyo, na gũkĩbangwo nĩ gũgathiĩ Miami, na gũkĩbangwo Jehova nĩ gũgathiĩ Konza mũtũra muoyo. Na rĩu moko-inĩ makwa ndĩna taito cia Konza na ndĩna Konza taito cia Miami. Rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩtwa rĩaku rĩambarario. Ugaga arĩa magũtĩaga nĩ gũgũcokeria magũcokagĩria ngatho, nao magetemera njĩra ya ihonokero. Nĩ ndaria kĩrathimo gĩaku, nĩ ndaria maguta maku, nĩ ndaria ũtugi waku Ngai. Ĩtĩkĩra Jehova kwamũkĩra ũgoci, nĩ tondũ mwathani nĩ ũtũmĩte rĩtwa rĩaku rĩtĩo kũhetũkĩra Barũthi TV mũthamaki, kũhetũkĩra niĩ kũmahoera, kũhetũkĩra Marĩrandi Jehova Ngai. Gatũrũme ka ũthingu ririkana Mr. Maina hamwe na nyũmba yake na aruti wĩra othe a Marĩrandi mwathani, nĩ tondũ Ngai ti andũ othe mangĩhota gũkinyanĩria ciĩranĩro, no guoko gwaku gũkoretwo hamwe nake Jehova. Ũndũ ũyũ nĩ twamũkĩra taito ici na ngatho. Nĩ wega gatũrũme ka ũthingu, nĩ twauga nĩ thengio, nĩ twagũtĩa mwathani, nĩ twakũnenehia Jehova. Sharabaganda rababoze yekerebena mazeka rabaganda. Andũ aingĩ makoretwo na ruo na maithori, nĩ magũrire mĩgũnda na matirĩ mona taito di Jehova. Tũtirĩ twaigua cira wa mũgũnda ona ũmwe Ngai ũkonainie na Marĩrandi mũtũra muoyo. Kuma rĩrĩa twanyitanire nao mwathani, kuma Miami Jehova, gũthiĩ Konza, gũthiĩ Gĩtengera, gũthiĩ Boston mũtũra muoyo, gũthiĩ Diaponi, gũthiĩ Behura, na rĩu me Texas Jehova mũtũra muoyo. Maya mothe nĩ mawĩko maku. Thiĩ na mbere kũmarathima, thiĩ na mbere kũmeka maũndũ mega, thiĩ na mbere kũmakinyĩria ũtugi waku Ngai, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Na tondũ ugaga Jehova arĩa magũtĩaga na magagũcokeria ngatho, nĩ gũtema metemagĩra njĩra ya ihonokero na magatema njĩra cia irathimo. Rĩu mwathani ndagũthaitha ta ito ũcio ũguo ndĩcioete na kũrĩ we, ũmahe mĩgũnda ĩngĩ mũtũra muoyo gũtanarĩkĩrĩra Jehova ũrĩa mwena wa Texas Nanyuki. Twagũthaitha mwathani ndũkareke mweri ũyũ ũthire Jehova kana Dithemba, mwathani ũtamehete Jehova kwĩgwatĩra kũndũ kũngĩ mũtũra muoyo, nĩ tondũ nĩ kũrĩ ũtugi umanaga na gũgũtĩa na gũgũcokeria ngatho. Kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku mwathani. Nĩ thengio nĩ arĩa othe mana invest na Marĩrandi mũtũra muoyo. Mehererie mĩrimũ, mehererie ruo Jehova, mehererie mathirĩ mũtũra muoyo, mehererie kwaga mawĩra Jehova, ũmatuge na ũtugi wa matu-inĩ. Kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku, ũtĩo na wambarario na ũgocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa Barũthi TV mwathani, nĩ ũndũ wa Barũthi na arutithania wĩra hamwe nake othe, nĩ ndaria tha ciaku na ũtugi wa rĩtwa rĩaku, narĩo rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩkĩrĩirwo na rĩambarario, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Jehova. Nĩ twaciamũkĩra na ngatho na twakwĩra nĩ thengio, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai, nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen, amen, amen. To God be the glory. Wow. Ici nĩ cia Miami na ici nĩ cia Konza 3. To God be the glory. Ona ingĩ cia citirĩ nĩ ciaku. Barothi, Hey. nĩ tũngĩamba gwetera rĩrĩ mũthenya wa gũthiĩ kũrĩa Miami Yes. wa Investors Day. Oh, Investors Day. Yes. Ya Miami nĩ tarĩki 3 Dithemba. Saturday ya tarĩki 3 Dithemba. Nĩguo mũthenya ũrĩa tũgatwara investors othe arĩa maigithĩtie kuo representatives. Arĩa andũ arĩa marĩ na nja nĩo magathiĩ, no arĩa magũrĩte me Kenya nĩ magagĩũka, no arĩa marĩ na nja wa bũrũri nĩ magagĩtũma representatives. Nĩ njũĩ kũrĩ megũkorwo mokĩte gũkũ, koguo nao no tũthiĩ nao. Na nĩ tarĩki 3 Dithemba mwaka ũyũ, koguo no aranĩrie na wabici nĩgetha ũmenye mĩbango. Ona kĩrĩa kĩama nĩ rĩrĩ, tondũ ti Saturday ĩno Ĩĩ. na ti ĩyo ĩngĩ, nĩ ĩyo ĩngĩ, koguo nĩ three Sunday, ona ti three, nĩ 2 weeks. Nĩ 2 weeks, yeah. Zero 2 weeks, so twĩ Yeah, almost nuthu mweri. 17 days. Twĩ nuthu mweri. Koguo andũ metĩkĩre na njĩra ya gĩtĩo, Ĩĩ. mwarie na obici Yes. nĩgetha mũheane marĩtwa ma andũ arĩa magakorwo magĩthiĩ mũthenya ũcio wa Investors Day. Ah, kũrĩa Konza Unity Arcade, Konza 2 Ĩĩ. na Konza 3, ngwĩciria Nĩ tũga communicate mũthenya. Nĩ tũga Mweri communicate- mweri ũcio 3. Mweri ũcio 3 rĩ, Ĩĩ. tũkaheana mũthenya Yes. wa gũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa Konza 2 and Konza 3. Ĩĩ. Yes. Rĩu koguo mũndũ angĩigithia rĩu Texas City na Nyuki rĩ, rĩu ndarĩ na wasiwasi. Ona mũndũ wothe ũrokĩte arĩ gũtũgeria first timer thĩinĩ wa Maryland, rĩu ngwĩciria ndarĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũ avoid. Mũtungatĩri, Yes. tũkĩhinga mwaka ũyũ rĩ, twĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Nĩguo. Tondũ tũtirĩ na thirĩ wa mũndũ wa taitũ. Thirĩ ũrĩa twĩnaguo wa taitũ no cia mbeura na harĩ harĩa twetereire andũ makinye nĩgetha twambie gũciruta, no ici ingĩ ciothe nĩtũrutĩire andũ. Hatirĩ mũndũ ũngĩ twenda gũre mũgũnda mweri wa gatano mũtirĩ mwarutĩra taitũ, icio ciothe nĩtũrutĩte Good. nĩ ũndũ wa Ngai. Rĩu koguo rĩ, we ũrarĩ first timer maybe wa Maryland, ona we ũtaramenya nĩ twendagia mburoti na nĩ wamenya ũmũthĩ na nĩ wakĩona ũhoro wĩgiĩ taitũ tũtirĩ itherũ, rĩu no ũigithie Texas City na Nyuki ũtarĩ na wasiwasi. Project ĩyo ĩrĩ kũrĩa Nanyuki, ndagĩka 30 kuma Nanyuki town, and of course ndagĩka 10 kuma harĩa Farmairia ĩkĩrĩ. Na to ũguo tu, mũgũnda witũ ũhakanĩtio na mũgũnda ũngĩ ũirigĩirwo na thitima, we mũgũnda mũnene mũno, na ũhakanĩtio nĩ barabara ĩrĩ na ĩrĩ ya kĩrathi gĩa super highway. Mburoti igatinangio wega na igekĩrwo bara kũu thĩinĩ, ĩkairigwo na ĩgekĩrwo gate, na tũramĩendia ngiri 395 cash, ũrĩhe na mĩeri 3, ũhold na ngiri 70, icio ingĩ within 3 months ũkorwo ũrĩkĩtie. Na tondũ nĩ njũĩ biũ biũ, rĩu nĩ njũĩ nĩ ũgũbatara mabu, tondũ harĩ o kaũndũ wathoma na Maryland ũhoro wĩgiĩ delivery nĩyo twĩkagĩrĩra mũno makĩria, na koguo no nyende ũke inbox rĩu nĩgetha ũgĩtie mabu ya Texas City na Nyuki. Funny enough, nĩ ũgũkora andũ aingĩ nĩ magũrĩte, koguo na namwe arĩa magũrĩte no clients arĩa twanakorwo nao na angĩ erũ magũrĩte Texas City. Kũngĩkorwo nĩ ũgũbatara Texas City na Nyuki, please, o rĩu twĩ haha, ũka inbox thĩinĩ wa namba ici 0720203721 ĩ hau screen-inĩ yaku, 0720203721, kana yakwa 0798008008, nĩgetha Texas ũmĩgwatĩre. Tũrathiĩ kona ciothe cia Kenya, harĩa hothe wĩriragĩria. No andũ makĩo twethe mburoti na gũkũ Ndeiya, nĩ tũgwetha mũgũnda kuo, nĩ tũgwetha mũgũnda Juja, kũrĩa guothe mwĩriragĩria nĩ tũgũka na tũtige nĩ twakũnengereria document ĩyo gwĩtwo title deed. Koguo Texas City na Nyuki is officially open. Na to ũguo tu, ningĩ no wega gũkĩririkana kwĩna VIP club. Wagũra mburoti 4, we assure you nĩ tũgakuongerera ĩngĩ ĩmwe. Ĩno no njĩra ĩmwe ya gũkenia customer itũ. Ĩ, ti mburoti tũkoragwo na nyingĩ cia kũheana, no njĩra ya gũkenia customer, nĩgetha at least onake akaigua wega. Barothi. Yes. VIP, tareke nĩ macokerere wega ndĩmere VIP VIP club, ũragũra mburoti 3 cia Texas City. 3 kana 4. 4. Yes. Cia Texas City na Nyuki. Ĩ. Ũka na mburoti ĩmwe nĩ 395, Ĩĩ. ũkaheo mburoti ĩmwe tũ, koguo nĩ tugaga nĩ ta waheo mburoti ĩmwe ya ngiri magana maigana? Almost half a million. Almost half a million. Ĩĩ. Ĩĩ, ũkaheo ĩ ng'ima oro ũguo. Wow. Na ũmenye Texas City rĩ, ũrĩa cigaĩtwo mburoti rĩ, nĩ ũkũhota kuoya geka block ka mburoti 4, Cibuatanĩte ya gatano ciothe. ũkongererwo. Ya Wongerera ya gatano ũkona atĩrĩrĩ, ona na ya gatatũ reke njoe nĩgetha cikorwo ciĩ block ĩkĩ. Actually mburoti icio ciothe tũrakũcagũrĩra ciĩ handũ hamwe, Yes. nĩgetha ũkorwo wĩ mũgũnda mũnene o rĩmwe Yes. ũgũteithia. Yes, na the good news nĩ atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio wothe ũmũthĩ watindwo ũkĩhandwo mĩtĩ, nĩwona rũgiri-inĩ na nja. Rũgiri-inĩ ruothe na nja ũmũthĩ rũratinda rũkĩhandwo mĩtĩ yothe raundi ũguo na thĩinĩ ũrĩa mababa mothe mathiĩte ũmũthĩ gwatinda gũkĩhandwo mĩtĩ tondũ kwĩ mbura na tũtikwenda mbura yothe yũrĩre thĩ. Tũrenda kũthondeka atĩ ona thutha wa mĩaka 5 ĩroka kana mĩaka ĩngĩ ĩroka rĩ, wakinya hau rĩ, nĩ ũronaga he kũndũ kwagĩa na tofauti. Wow. Yes. Koguo ũka inbox nĩgetha tũgũtũmĩre mabu. Namba yakwa nĩ 0798 008 008 kana 0720 203 721. Cio ũgakorwo ũrĩ mwega nĩgetha ũigithie Texas, na nĩtũthiaga Texas City na Nyuki every Friday, koguo nĩ wega ũgagĩtwĩra ũragĩra twĩ site. Rĩu rĩ, hena iheo cia haha igĩrĩ, na gĩkĩ kĩmwe nĩ gĩaku na kĩu kĩngĩ nĩ kĩa mũhunjia. Ĩĩ, to nginya ũkĩhingũrĩra haha. No rĩrĩ, akĩrĩ na kiro 2 kana 3. Agĩũka kana kaiga no goe tarĩ kahũthũ ĩ. Warigwo ndagũrĩrwo iPhone 14 na nĩguo itamĩendete nĩ kũrigwo ngũmĩhũthĩra ndĩha. No nĩ mũgwetire kana ũrĩ hakuhĩ. Ndĩ nja. Ndĩ na nja. Nĩ harĩ, reke ngwĩre, nĩ harĩ mahoya ũngĩhoya ũpersist na kũhoera kũhoya Ngai one atĩrĩrĩ, ke ngũhingĩrie. Ke ngũhingĩrie. Ũhingĩrie kĩrĩa ona he mũndũ ũngĩthumbũra mũno nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũthumbũrire mũno. Thank you so much. We ndũĩ nĩkĩ no wathi watumũra rĩ. Andũ aya nĩ mathumbũrĩte mũno. Yes. Twĩ Marindi, twĩ site, twĩ ngari-inĩ, handũ hothe nginya finally kĩu ndamaheire magĩte. Nginya wona atĩrĩrĩ, magĩte Tũkĩenda gĩakwa. kũrĩhio twĩ. Tukenda kũrĩhio rĩu ona kĩgio kĩrĩa tũkũhete rĩu kaba ũtũhe kĩheo. Nĩ ũmenya ũguo nĩguo Ngai akoragwo ahana. Imagine. He hĩndĩ ũtuĩkaga mũgiri mũgire kona ke. Rĩu ithuĩ twagia ndungata ya Ngai auga, "Ah, na inyuĩ Hallelujah. mũngĩmenya nĩ kĩĩ gĩkĩ." Aya. Wow, wow, wow. Ona hĩndĩ ndarũgĩra. Gaka ndũgathiĩ kũrĩa ũmũthĩ o rũciũ. O rũciũ. Na nĩguo kenda kiro. Itarigwo atĩrĩrĩ, hii kitu ni zito sana. Kwani ni Rĩu nini? marenda kũmenya atĩ nĩkĩ kĩu kĩa hau thĩinĩ. Nĩ mũkwenda kũmenya? Mũkwenda kũmenya? Nĩ mũkwenda kũmenya? Wĩra iga nĩ mũkwenda kũmenya. We niĩ gakwa ndingĩhingũra haha. Thank you, brother. Thank you so much. Ndakiamũkĩra na ngatho, God by bless the you so way. much. Ĩĩ, ndakiamũkĩra na ngatho. Mwathani, nĩ twamũkĩra kĩheo gĩkĩ na ngatho na nĩ twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ĩno yaku thĩinĩ wa Kristo Jesu. For us, we never take anything for granted, O Lord. We take it as a privilege, my Father. Na rĩu Ngai, nĩ twacokia ngatho kũrĩ we, even to our brother ũrĩa watuĩka kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Gũthiaga atĩrĩrĩ, nĩ ngũkwĩrĩte he andũ ũroraga ũkarigwo ũngĩmahe kĩ. Rĩu mũndũ ndũngĩmũhe mburoti, ndũngĩmũhe mbia. Koguo rĩ, No kona ngiri hau. No kona ngiri. Mũndũ angĩheana ngiri 130, ũgũcoka ũmũhe Niĩ cigana na we kũrĩkana mwenyewe? ũkorwo nayo ĩ. Ũngerie. Rĩrĩ, thikĩrĩria, tondũ mũndũ ũraheana ngiri 130, ũngĩ 300 rĩ, no ũrigwo we mwenyewe ũngĩmũhe cigana Na ithuĩ nĩgetha towe ũbundithĩtie tũkũruta wĩra wa Ngai, Ngai akaruta wĩra witũ. Kaĩ gũthiĩ kũruta mbeca gũthiĩ kũhe andũ irio rĩ, ithuĩ ti kũruta wĩra wa Ngai. Nĩ kũruta wĩra Nake wa Ngai Ngai. akaruta wĩra Nake witũ. Ngai Nĩ akaruta towe wĩra wake. ũbundithĩtie. Rĩu nĩ Ngai waruta wĩra wake. Rĩu nake Ngai rĩ, nona rĩu nake Ngai rĩ, ithuĩ ndarutĩra wĩra ũyũ. Ũyũ nĩ Ngai warutĩra wĩra, rĩu aruta wakwa nĩ Ngai rĩu. Inegene rĩakinya mũico. Igana nĩ kinya mũico. Koguo onawe kĩu wendaga kwĩ Ngai rĩ, thiĩ na mbere na kũhoya. Ngai arogũtũmanĩra ũtukũ wa ũmũthĩ Ĩni. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Egũtũma Jesũ. mũndũ. Egũtũma mũndũ. Na ehokeke nginya gĩgũkinyĩre. You know, barothi he kiugo kana kamwe ga Sunday school karanjũria atĩrĩrĩ, at when God want to bless you, he said someone. Okay, he ũndũ ndĩrekire karoka karanjĩra atĩrĩrĩ, pastor, gakanjĩtaga dad, dad, if Mungu if want if God want to bless you or to bless someone, he use someone. Arauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa manatuo matuĩke kĩrathimo kũrĩ we, matikananyitwo nĩ toro matagũkinyĩirie na matikanathiĩ amũkĩra. Ndigana nyita ũndũ ũcio. We ũguo ũtuĩkĩte kĩrathimo, andũ aya matiũĩ mĩgũnda Nyanyuki, matiũĩ kũ. Nĩgetha Ngai amarathime na mũgũnda. Aratũmire nginya njigĩre na nyuki. Niĩ ndiathiĩte na nyuki, ndathiĩte na nyuki. Nginya ũrathiĩ Bantu Hotel, Bantu Hotel. Ndathiĩte Mombathari. Ũrathiĩ Bantu Hotel. Nginya Ũrakora mũthuri arethambĩra akorĩra thĩinĩ wa maĩ. nĩakora ngũkũ ĩtahana ya John. Ngai arotema njĩra. No wa ngũkũ, no wa ngũkũ. Rĩu rĩ, andũ marauga atĩ nĩ Bible. Aca ti Bible. Reke tũigananie na Bible ĩno Ĩ, by the way rĩ, Ta rora. ta ngeci mwahota kũngeci mũndũ angeci right. Nĩwona citiganaine? Tena ĩno nĩ kiro na nuthu. Ĩno ũrona ũguo. Ti Bible. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũtikamake. Mũthenya mũthenya wanyu wa kĩheo no ũrĩkinya. Ĩĩ, na no mũkehingũre ona inyuĩ Gĩkĩ nĩ mũnyitĩte. gitũ, tũkahingũre mũciĩ. Ona o mo ihoya rĩrĩa marahoyaga. Yeah. Ĩĩ. So thank you so much. Kendĩkĩrĩrie na na appeal ĩno ngugĩte o gatene ya irio iria tũragĩtia andũ nĩgetha tũkahe andũ na ithuĩ tũtihe andũ menacio, no wega tũ confirm ũguo tondũ nĩ kũrĩ andũ marathiĩ kwamũkĩra irio na menacio. Koguo nĩ twambaga kũ identify andũ arĩa tu tũtegũtigĩrĩra nĩ ciana iria ciothe cianagerera moko-inĩ maitũ. Nĩ tũĩ imwe ciacio nĩ ibataraga, no rĩngĩ tũtingĩkorwo na irio cia kũmahe throughout, no imwe cia ciana iria twanateithia haha nĩ ciĩtaga ciana nĩ tũgũkĩmahe irio, and of course rĩu arĩa angĩ marakĩbatara. Ta rĩu he mũthuri mũrata wakwa itangĩciria anjĩre arorete kũrarĩra, mũndũ ũhete gĩtĩo mũno anjĩrie arorete kũrarĩra, koguo ti kwega. Rĩu rĩ, deadline ya kũruta kana kũheana kanyamũ karĩa Ngai agũkũhotithia nĩ tarĩki 25 mweri ũyũ wa November. Namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra gũtũma kanyamũ kau ga kũgũra irio cia kũheana nĩ 0718 4433 33, 0718 4433 33 nĩ namba itũ ya reception. No ũmĩhũre, nĩ ũkwaria na ũrĩa wĩ hau reception, ena ithabu rĩothe ũrĩa rĩkĩhana, na mbeca icio nĩ very much accountable, ciothe iria iragerera hau cikũgũra irio, na thimũ ĩyo gũtirĩ mbeca ingĩ itũmagwo ho o tiga ici twĩtĩtie cia irio. Koguo kĩndũ gĩothe gĩkũingĩra hau gĩgũkorwo gĩkĩgũra irio. So 0718 4433 33 no njĩra ĩmwe ya gũcokeria Ngai ngatho mwaka ũyũ, na tũrona no tuoge gwĩka maũndũ maingĩ, no tũngĩhota kũnyitithania moko maigana ũna mahe andũ irio rĩ, ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mwega. Rĩu koguo namba ya 0718 4433 33 na ũmĩhũthĩre gũikia kanyamũ karĩa Ngai witũ egũkũhotithia nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega, na Ngai nĩ ekũmũrathima mũno makĩria. Koguo na ndĩramenyithio, okay, producer wakwa wa mathabu macio ma emergency appeal ngwĩciria toro, tondũ nĩ ngũgwetete ngĩambĩrĩria ndoiga nĩ ngũbataraga ithabu, no athiĩ na mbere na toro. Rĩu ehumbĩra, ndekwĩhumbĩrĩte hĩndĩ ĩyo, ehumbĩra rĩu wega, tondũ ngũmwĩrĩte nĩ ngwendaga ithabu rĩu, tondũ nĩ nyendaga gũkorwo ndĩ very accurate thĩinĩ wa maũndũ mothe ndĩreka, especially ma mbeca ciothe. Ndĩna thimũ yakwa mũndũ ũgwĩtwo producer, koguo thimũ yakwa nditũmĩirwo. Ĩyo ĩngĩ ũranyonia niĩ ndimĩũĩ, niĩ ndĩ na ĩno nyitĩte thimũ yakwa personal. Rĩu koguo ũrĩa ũtũmaga nĩ atũme nĩgetha bas ndĩramenyithio ndĩna 231,000, icio nĩcio tũricivĩte so far cia gũkorwo tũkĩgũra irio. Koguo ũngĩhota gũtuongerera hau no tũcokie ngatho, na nĩ tũgũkũhakikicĩra atĩ nĩ igakinyĩra andũ arĩa ahũtu, tondũ kũrĩ andũ ahũtu. Makaba tume gũkũ tũthiĩ na Rumoro kũndũ gwĩtagwo Village 4 na kũrĩa kũngĩ, no tũtigĩrĩre nĩ ciakinyĩra andũ arĩa mabataire. Handũ ha tũheane Nairobi, kaba tume haha tũthiĩ Nyĩrĩ, tũthiĩ Kĩeni, ta atĩ cikinyĩre mũndũ ũrĩa ũcibataire, tondũ kũrĩ mũndũ mũhũtu handũ. Koguo 0718 44 33 33. Barothi, Yes. ta kĩhunjĩrie andũ acio wera ũhoro wa gũteithia arĩa mena ng'aragu. Ĩĩ. Kĩndũ mahunjĩrie o hanini tu. Yes. Ndĩmere atĩrĩrĩ, Ĩĩ. appeal ĩno rĩ, Ĩĩ. nĩ ya gũteithia andũ ahũtu. Na ndĩna ma gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wakorwo Nĩguo, ahũtĩte. nĩguo. Na gũtirĩ ũndũ ũkoragwo na ruo rũingĩ. Ĩĩ. Ta wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia, Sure. gũkinyĩte thinaca cia hwaĩ-inĩ, Ĩĩ. ũtoe ciana ciaku cirĩrĩe. Sure. We no wĩyũmĩrĩrie no ũrarĩre, no kana gaku gakĩrĩra woi mami nĩ hũtire, Ĩĩ. woi baba nĩ hũtire, no wĩigue ruo rũu, no wĩigue ruo rũu. Na ũngĩenda kũmenya makĩria rĩ, ruo rwa ng'aragu ũrĩa rũhana rĩ, wĩtĩkĩre tu ũhũte thikũ igĩrĩ tu, ũhũte thikũ igĩrĩ tu na ndũkarĩe kĩndũ, Ĩĩ. ũmenye mũndũ ũcio ũtarĩ ũrĩa araigua. Na gwakinya nĩ kũheana irio rĩ, ndũgetigĩre atĩ ũretio mbuba ya mũtu Ĩĩ. kana ngonia ya mũtu kana ngonia ya mbembe. Ona mutu ũmwe tu, mutu ũmwe tu no ũtũme mũndũ ũcio atũre muoyo. Nĩguo. Sure. Tondũ mũndũ ũcio ekũrĩa ũmũthĩ, rũciũ Ngai ahingũre mũrango ũngĩ. That's true. Kana rũciũ mũndũ ũngĩ oke, gũkorwo kwaura terere nĩ wamera, mũndũ ũcio atũre muoyo nĩ ũndũ wa mũtu ũmwe kana maguta tu wamũnengerire kana kĩndũ wamũnengerire tu Sure. kĩmũtũrie muoyo. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, no thiĩ ũnengere gĩtonga mirioni ĩmwe, mwacemania next week wamwĩra nĩ ndakũhete mirioni, akũragia atĩrĩrĩ, "Ah, wahete mirioni warĩ ũ we wanereire kũ na nĩndoire tondũ ndangĩrĩke tondũ ĩra nyingĩ mũno." No mũndũ mũhũtu no ũmũhe thani ya gĩtheri, atũre akũririkanaga nginya matukũ make marĩa mothe gũtũra gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa thani ya gĩtheri pekee, tondũ wamũheire thani ĩyo ĩkĩmũcokia muoyo na Ngai akĩmũrathima na agĩtherema, ndakariganĩrwo. Good. Rĩu koguo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra nĩ 0718 44 33 33. Wĩra ũcio wothe tũkaũrutĩra online, ona ĩkorwo nĩ rori tũgakombora ĩkue irio icio, tondũ tũkamba gũcipakĩra gũkũ, nĩ tũgakuonia nĩgetha ndirikana nĩronire thirikari ĩhũthĩrĩte makĩria ma mirioni 400 Yes. kũhe nyamũ cia gĩthaka irio nĩ ũrĩa ikuire, ti andũ, nyamũ cia gĩthaka. So angĩkorwo icio nĩ nyamũ cia gĩthaka irakua rĩ, ndirikana gũkũ Turkana mũndũ malnutrition tondũ ndararĩa ahana, ona ndiũĩ tũngiuga atĩa. Tũgerie harĩa tũkũhota, onawe ũgerie harĩa ũkũhota, na Ngai nĩ ekũmũrathima. Rũciũ nĩguo tũrarekereria Dangerous Petit. Ndigũkwĩra nĩkĩ. Wethiĩ kũrĩa gwa Kenya Movies Channel ũconfirm ĩ hau, no ĩkara nĩ mũthenya wa rũciũ. Rĩu nĩ ngwenda ũthiĩ ũmenye Dangerous Petit nĩ kuga atĩa. Hena thenema mwaki mũno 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 makĩria ĩretwo Dangerous Petit, na ũngĩhũthĩra link ĩyo ndagũikĩria hau, nĩ njũĩ nĩ ũkũhota kũingĩra kuo na ũmĩone. Wona waingĩra kũu gwa Kenya Movies Channel, make sure nĩ wa subscribe nĩgetha ĩyo no part ya mbere. Kwĩna episode nyingĩ mũno cironga cia Dangerous Petit. Nĩ thenema mwaki mũno makĩria, yaktĩirwo gũkũ Kenya nĩ a Kenya, na nĩ thaka mũno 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 makĩria. Thank you so much, God bless you. Gũkũ gwa Barũthi wa Thayo TV, ririkana gũ subscribe. Asante sana. Rũciũ tũcemanie kũrĩa Nyĩrĩ tũgĩteithia mũtumia ũcio ndakorwo ndaria ũhoro wake, akomete kũrĩa PGH, ena ruo rũingĩ mũno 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 makĩria, ena ruo ĩĩ. Koguo twakorwo tũgĩcemania kũu na Pastor ndiũĩ kana nĩ ũkandwara. Arĩa andũ a Nyĩrĩ maranjũria kana tũkamondera Bas, thibitarĩ-inĩ. good. Rĩu koguo rĩ, na nĩngakorwo ngĩheana wheelchair kũrĩa Nyĩrĩ, no ngakorwo ngĩheana wheelchair, na hangĩkorwo no ũngĩ ũrabatara wheelchair na arĩ kũu Nyĩrĩ taũni, no ũgĩtwĩre before rũciũ kĩroko nĩgetha tũkahota still gũgĩtwaranĩria. Asanteni sana, God bless you.